Good morning. Good morning, Joroge. How are you? I am very, very well. I thank God. Na geraga ini wega. Ngwire Kamau ona kuhana ora kuhana ri. Niguo. Guti kindu gifata. Ta gukorwo wi muoyo. Nema. We are alive and that is the most important thing. Niguo. Dige gukararia. Hakinya ni hagucokeria Ngai ngatho na gwitikira maria Ngai atwekeire na kumugatha ni undu wa mo. Irathimo iria ciothe cingiumana na kwi Ngai tha ici ri cikoraga uria wi muoyo. Niguo. We wi muoyo irathimo cia Ngai citire mihaka. Kiria kuigire no egukuhe. Niguo. In fact, don't worry. Kiria gituninaga muno ni kumaka. Gikagiria tu enjoy umuthi. Tukimakio ni irari hituku na rucio tutoika ni rugoka. Taigwe tha ici twi muoyo tha ici ri. Ungiciria uhoro wa tha ici ri. Utige kumakio ni irari hituku tondu ndungika hario. Utige kumakio ni rucio tondu rucio ndwekana ni rugagukora. Niguo. Koguo na njira nguhire uhimbirie ihinda riri we muoyo. Uria mukire oria rioka oria ritarie. Ona ni wagire ndikyo gwagire kirekano gitwira atiriri. This is the day that the Lord has made. Niguo. I will be glad and rejoice in it. Amen, Mr. Njoroge. Kigo gitu kia umuthi. Kigo kia umuthi reke jikie ritho goko kwa macho tatu na geithie Mr. Njeru kuria Naikuru. Muhadhiri. Muhadhiri Njeru ukiwa Nakuru. Geithie kama no tutire na uru ira ni kurigana ode ariganirwo gukugeithia. Yes. Koherethu 10:10. Ecclesiastes 10:10. Twatumiro ni Zak Maina kuria Naivasha na ria munyaka ria keri. Etondu no agituma mbere. Koherethu 10:10 rauga ithanwa ringituha riage kunorwo no muhaka mundu egumire akiruta wira nari. Very, very powerful. No riri ugi ni uteithagiriria mundu kuhotana. Ate ithanwa ringituha riage kunorwo na ithanwa rinoragwo na inoro. Niguo. Na mucio muthuri umenyagwo na ki? Na inoro. Na guku gwetagwo atia? Inoro TV. Kogo inoro twi Bible-ini. Na mucio wi inoro ndutuhagia tuhiu. One. Ithanwa ringituha riage kunorwo no muhaka mundu egumire akiruta wira kigiaga ugitiguo. Ona mundu aginorwo ri eragwo ni ohiga. One neragwo ni mutare, mugi ni mutare. You are right. Na hindi ri uguthie handu wina ugiri ona ugicira ri githiri ndugukihotana cira ucio. Ogethi handu he ngarari ri harakararanio ri githiri ndugukihotana tondu wina ugi ucio. Ogethi handu gwetha wira ri na muri aingi ri we ni ndokorwo wi mugi na wira uria uretherwo murutire githiri ndugukiheo wira ucio. Oguo ithanwa ringituha Njoroge riage kunorwo wikie ithanwa haria ndurari nora no mwaka wigumire ukiruta wira nario ni rwageria gutama. Ndeciria horo ucio ni tondu horo muritu muno ifukuru ungiciria cigo icio wega na njira ndikiru ri. It's a very, very powerful statement. No riri ugi ni uteithagiriria mundu kuhotana. Ugi na ugi wigoro. Mr. Thumbe wa kuria Ndaragwa anjiraga angikorwo ugi wigorogerio rimu. Kimari wa Kamau Grato mwanjiraga ugi wi mbere ya hinya. One ya ati no ko na hinya mwingi muno no nduri mugi. No korwo ndika mundu kanini kamocu no ndi na ugi mwingi. Ugi wi mbere ya hinya. Mwathani arathime ciugo ciake theru na rio ritwa riake ria muria ritura rigocagwo tene na tene. Amen. Na ndoiga ritwa riau ria Ngai. Ngai uria mutura muoyo. Ti any God. Ti just any God. Ti Ngai cia mihianano. Ti just any God. Ti Ngai oyothe. Ngai uria mutura muoyo. Ngai uria watumire bururi wa Kenya ukagia na wiathi. Ngai ni mwega. Hindi ciothe. Na hindi ciothe kama. Ngai ni mwega mundu ni wocenjagia tamasi. God is good. All the time. And all the time. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati kama. Mungu ni mwema. Binadamu akina Jimmy na Alidi na Jamal ndio hubadilika. Mungu huwa habadiliki. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele, amina. Chapa kazi ni wengi wanatamani kazi. Na hawana. Tushaamka kujitayarisha tuchape kazi. Ujumbe huu umetoka eneo bunge la Gatundu Kaskazini. Jimbo la Kiambu. Kijiji cha Mangu. Nyumba ya Gashehe. Anaitwa Kimani. Ndio huyo ametuma huo ujumbe. Atenege marariria kuruta wira. Yes. Na matire naguo. No riri Kamau. Yes. Hindi ria ukirite ugakira wi muoyo na wi mugimari.
ha nĩ wĩra ũrutĩirwo nĩ Ngai ukamenyaga atiriri he undu utari ureka Ngai arenda ndukamakio nĩ wĩra indo ici ingĩ nĩ gũka ciũkaga kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩ muoyo don't worry about yesterday ndũrarĩ wĩra don't worry ka rũciũ nĩ ũgakorwo wĩra enjoy it now na hĩndĩ ĩrĩa ũkũruta wĩra ruta na kĩo ũgocithie Ngai nĩguo Mrs Mary Mbogwa mweshimiwa ainire rwĩmbo akiuga ruta wĩra na kĩo ũgocithie Mwathani tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ ndarikana rwĩmbo rũu rwake ndarikana nĩ arahũrĩra na miss call yake nĩ ngũrwetha YouTube ũndũ wĩtwo mũtumia kana nĩ kũgũcaria ũmũthĩ pole sana haya ruta wĩra na kĩo ũgocithie Ngai na ti Ngai o yothe Ngai ũrĩa mũtũra muoyo ũrĩa watũmire bũrũri ũyũ tũkagĩa wĩyathi Daily Nation nĩ ĩroiga atĩ Njoroge no ahambata thimũ tene mũno ndaiga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũma ndore ngathĩti ĩno na ndore nginya message rĩ nĩ tondũ kũrĩ maũndũ matwaranaga ndũgaikara ũkĩroraga ndũgakĩũre mũno ndakwĩra atĩ Trump nĩ araigire ndekũhe USAID bia USAID nĩ andũ arĩa nĩ rũhonge rwa thirikari ya Amerika rũrĩa rũheanaga ũteithio kũrĩ honge iria ciĩragwo citarĩ cia gĩthirikari ta NGOs ĩgagĩkinyĩria mbeca kũndũ ĩgeka maũndũ kumbe kwa ũgima wa mwĩrĩ kumbe president aigĩra araigire atĩrĩrĩ hizi pesa ida mutariri uria mwikaga nacio kana igirio gukaga no ndu ucio uranyitwo mbaru muno kumbe ona America ni kuri power broker uyu Elon Musk ni gwetagwo yetagwo Elon Musk arauga USAID ne hingo na president anakararia aroya karamu aramehinga akirikia ko sign ogwo ate ni ahinga nyamu yo ri ni andu igana matarari wira kuratuika undu ucio ugutibuga andu makiria ma 35,000 35,000 matari wira guko gwitu Kenya andu 2,000 ndagitari na clinical officers ni mekuhutio ni itwa riri America nurses na andu aria mateithagia atumia kugia ciana 1,238 andu aria marutaga wira laboratory 578 kwaja nona thibitari ino ya Moi Rifaro ni irahutio muno ni uhoro uyu tondu ni mathibitari iria cikoragwo igiteithio muno kana ikiamukira uteithio muingi kuma kuri thirikari ya America ni tugukira mwiroreri ona mabururi maria mangi mekuhutio atia amuto Kenya tu America kuga ni yeheria uteithio wayo ni undu gucungiriria andu ingi kwaga mawira in fact andu ni majitie kwiro mathie rutha rwake rutari rwa kurihwo unpaid leave imagine megucoka marore na Njoroge ni tume hau ni undu wa mathaa Ferdinand Ndung'u wa Waitito ni mumuwi muno ni Joe Waitito na ndege bamwe baba yao tondu ari governor wa keri wa county ya Kiambu neguo ona gwiciria ni wahitukagira hau wabici ukiambata ikino hihi Dimire ndimukorete office ndiaimire ndimukorete office ndeke njuge Jariema thank you ni kwa Riama riu Waitito kuratuika ni aroire kia utongoria wa kiama Kireto Farmers Party kiama gia Farmers Party Waitito riu ni wa mutongoria wa kiama kiu kiria kiri thiriti kana uiguano na Kenya Kwanza na Waitito akoretwo akirumia Kenya Kwanza riu heguthi atia cira ni rorio arafu gacoka ka kama thafu kona atiriri kiama gia Farmers Party ni kia Irungu Nyakera if I'm not very wrong niwe mutongoria na ugithie na barabara ya Thika Road ni ukoraga bica yake hari billboard riu tume hau tuthie kuria Kakamega county Shinyalu woimai andu 20 maraharuruka irima guthie gwetha thahabu na maraikũrũkĩte mita 130 icio ni fiti 400 na gũkũ thĩ wandate ni kindu fiti 400 marafofo teri urafofoka marekora ndũngĩthie thĩ na ndũngĩcoka na igũrũ rume handu gatagate ta imagine Njoroge ikara handu hamwe mathaa 20 utoye kuma atia na ukikatia andu 20 kuria mwena wa Shinyalu Kakamega county marathaga thahabu 18 ni mahotete kuhonokio no mwe ndaramenya kuria ari mwe ndaramenya kuria ari haya hena kaundu kangi unaona minister wa kigino gwitwo John Ibadi John Ibadi ni ajitie gwika micemanio na muingi nigetha theme na kiundu kiria kionekire hindi ya finance bill ya 2024 kiria Genzi maimurukire makiregana na kiretwo finance bill uni arathie kurie muingi kurogota mawoni na ningwenda kwira akenya maimire micemanio teriko micemanio teno ni miega muno gathio kera thirikari tutirenda o tondu ni hakinyite handu kamau bururi ni ukinyite hari hakwiraga thirikari kana utongoria atiri turenda gutongoria utiuri urenda gututongoria gatheti ya The Standard ni undu wa mathaa iroiga uria DCI ruhonge rwa borithi ya DCI na mochari cinyitanagira kuhithirira maundu moru ta
maya metagwo manjuragano kana kumuingi kuragwo na ndeto ici ngathĩti ĩno yacirumirira o ira no iraritie maundu maya kuratuĩka atĩ kuria Mama Lucy Kibaki Hospital Bagathi Hospital na Nairobi Funeral Home kwina makiria ma mĩĩrĩ 354 kana andu makuire matoikaine ni yao family icio itari ciagira mĩĩrĩ iyo tuyamwe na kukarigithia tondu riri undu mwe wana ihenya muno wa kumenya mundu ri ni irore mundu agekua kwanja akwina ndana kwira thibitari ri borithi magirie guka hau ma process mwiri moye nginya irore ati na ndugutinda ugithia ati mundu wanyu agikwenda ndugutinda ugithia kwirwo ati urore miri yothe ukora kaonu wanyu marigithania kuria laboratory ni magiria cia kiriu mamenye mundu uyu uri ni ngania woka ukaiganirira mundu itu wagite ri ukarorwo irore kana ukarorwo yani identification marito makandikwo haria itondu makiri na kira na karatathi gaka gako kandikitwo gaka mundu ekira kuguru ri gakandikwo ritwa riaku next of kin na ki mundu muhaha auga atiriri muru wa nyina ni arega kuragwo athire mochari ahinguriirwo kiria ciothe ndurwa ciothe cia ati kungia koronge angeura makuite ni gutire mundu kuaga wega tindike makuaga wega ingimo ni kuhuranio ni ngari agatorangwo kira kindu ni thoni ni maundu me magigina thithi muingi muno mochari ara maruta ora mochari ngai amahe hinya njoroga mwena umuthi ndina ageni eri gukorwo na mundu itagwo riri Jerry wa Kahiga oni muthathauri wa maundu ma kiuteti na tukona gicini wa Mugai tuko tukirora horo wa uteti no tongoria wa bururi kugukona ageni aya ugukona ageni eri wina gia ko mahe rucini ruru mekunya tumai tumai tutheri weta ageni eri rucini ndeta ageni eri nigetha ngona kirito broad based neguo ngona kirito broad based panel nigetha riri uyu akaigo uyu no uyu akaigo ndikiri gatagati ni wega mwana inji nake ri agagithikiriria Jerry wa Kahiga na agathikiriria gicini akaringithania kona atiriri akangwenda kugera gacira kana thegio ni na ni tu na America wa Mbui wa Mwangi wa Vimax Business Tours ni ukumuona ne kwa gutira riria turathie China na niki turabatara kuriha kana guthiaga atia nigetha tuthie China icera ria kibiashara tukone mu China ri karikia kagatongire o mutai mucina ni atonga yageire indo muno nikiekaga maikaraga atia kwao na ne gukora gigitura nginya horo icera riu riretwo Canton Fair ria mweri wena na mangi maingi gutwira ma biashara anytime reke ni ndihari na guthoma mohoro maitu maitha riri neguo nigetha coke tugicokererie na magatheti ondu mo tukiarahuraga andå na maratwirore thengio muno ngecware ndacora kurothome mohoro wega na ukigia na mahinda mega na mheshimiwa mtumishi wa kuria Komarok ni atugeithia rucini na geithia andu a Komarok asante sana Geshua wa boy neguo tuthomere mohoro wina tha njeru nenda mathomire Hawaii na ni wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na thureke guthomere mohoro maitu na njira nguhi maitha riri athina carari torekwa ni Njoroge wa Githinji. President William Ruto ni athite honge cia ugitiri kuhitana na itoi cia gikundi kia Al-Shabab iria iranyitire migwate macifu 5 kaunti-ini ya Mandera muthenya wa ira gutigirira ati ni mahonokio moko-ini ma itoi icio. Akiaria ari kaunti-ini ya Mandera, President ni aniriire ati bururi ni ugwakiriria bara ya kung'ethanira na itoi ici na gukura gicigo giki kia irathiro kiria rugongo wa bururi kuria itoi ici ikoretwo igitabania tharikira cia mahinda kwa mahinda. Oho President ni amenereirie uria wari munini wa President Rigathi Gachagua akigatia ratorithia uteti wa kugayukania a Kenya. Mwangi wa Maina mwandiki wa mohoro ari na horo cio makiria. Thutha wa kuriunga kaunti-ini cia ruguru rwa bururi kwa ihinda ria thiku 6 kiumia kihituku, riu ndurumeni ya President William Ruto imwerekeire irathiro ria rugongo wa bururi kuria eregereirwo kuhungura kwa ihinda ria thiku 4. Thabari yake ikiambiriria kaunti-ini ya Mandera, kilomita nini tu kuma itura-ini ria Wagadud, kuria macifu 5 maranyitirwo migwate muthenya wa Jumatatu ni andu marekwirwo ni amemba a gikundi kia itoi cia Al-Shabab. Mimi nataka niwaambie hivi, akiaria riguru wa ngari yake rungu rwa ugitiri munene kiharo-ini kia Moi, President oigite honge itiganite cia ugitiri ni irahitana na itoi icio na muoroto wa kuhonokia macifu acio na kumacokia bururi-ini thutha wa kurorio na ya bururi wa Sumari. ati walienda wakashika machifu wetu. I want to promise the people of Mandera, hawa machifu
lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutapambana na wao. Nimekuja na Deputy Inspector General wa polisi yuko hapa, Bwana Masengeli, na nimemwambia Bwana Masengeli, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, east or west, mpaka mambo haya yatatuliwe. President uria ugete itharikira riri rirari na itanya ria kurugamia thabari yake aniririe ni hindi bururi ugwakiriria haro ya kung'ethanira hamwe na kuhukia itoi cia gikundi giki iria ikoretwo ikiagagia bururi kwa ihinda riu. And I must make it absolutely clear that every part of Kenya is important, and we are not going to cede an inch of our country to criminals and those who want to unleash mayhem in our republic. We will go after them, we will deal with them, and we will eliminate them. Na rĩrĩ macifu acio maranyitirwo mĩgwate magĩthiĩ gũthũrima aikari arĩa marenda kũheo ibandĩ taũni-inĩ ya Elwak ta ũrĩa gũkoretwo arĩ mũtugo. President augĩte rĩu aikari a irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri mareheagwo ibandĩ gũtarĩ gũthũrimwo. Kesho mimi niko na ceremony kubwa ya kuondoa once and for all ile maneno ya vetting ambayo ilikuwa inagandamiza watu wa Northern Kenya. Wanafanywa kama sio wa Kenya wengine wakati wanatafuta kitambulisho ama mambo ya kuhakikisha kwamba wanapata pia passport. President no arumaniririe icamburanĩria rĩake rĩrĩa rĩrerekeirio ũrĩa ũrarĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua akiuga akoretwo akĩgayania a Kenya na mĩthingi ya ũkabira na rĩu arenda kũgayania arĩa andĩke na arĩa matarĩ andĩke. Mara wanataka kutugawanya nani wa mlima nani wa bonde, mara wanataka kutugawanya nani yako na payslip nani hana payslip. Hawa watu mimi nawaambia, they have no plan, they have no agenda, they have no ideas, they are leaderless, they have no plan for this country. National unity is very important. The roads that we are building, the hospitals that we are building, the electricity we are connecting is not good enough unless the people of Kenya live in peace and unity. President uria uthurimite mihang'o itiganite ya ukuria kaunti-ini ya Mandera erĩgĩrĩirwo gũcera kaunti-ini ya Wajir muthi wa rũciũ mbere ya kũhungura kaunti-ini cia Garissa na Isiolo. Wa Mandera watapata barabara, maji, stima. Tunakupongeza na tunakuunga mkono kwa sababu Mandera ni Kenya na lazima ipate haki yake kama sehemu moja ya Kenya. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nega mũno Mwangi wa Maina. Ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua rĩu nĩahithũrĩtie atĩ mũcemanio wa mũthenya wa Kiumia ũgatabanĩrio mwena wa Munyoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũrĩa urite ikereka ria mbere ria kwarĩrĩria njĩra ya ũteti ĩrĩa kĩrĩma gĩkarũmĩrĩra mwerekera-inĩ wa gĩthurano kana kwarĩra ndama cia mwaka wa 2027. Rigathĩ anyitĩrĩirie atĩ mwerekera-inĩ ũyũ mwerũ wa ũteti gũtirĩ mũndũ ũthukĩirwo tigiti wa gũkahũranĩra gĩturwa o gĩothe nginyagia arĩa maramũcerera gwake mũciĩ, akĩnyitĩrĩra atĩ mũingĩ ũkarekwo wĩthurĩre atongoria na njĩra ĩna waragania na kĩhoto. Ũhoro ũrĩa tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Waweru wa Nyambura. O muthenya watuka noguo bũrũri ũrakuhĩrĩria rĩanĩrĩra rĩrĩa rĩetereirwo na njĩra nene makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ athiriti na arũmĩrĩri a ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua rĩu akĩhithũria atĩ itanya nĩ kũgomithania kĩrĩma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrugũria ikereka rĩa mbere rĩa ũteti gĩtarũ-inĩ gĩkĩ mwerekera-inĩ wa mwaka wa 2027. No ndĩrauga mweri kenda nĩ ngamwĩta kũrĩa gĩcagi kũrĩa wa Munyoro nigetha twambe twarie cia muci nigetha tũrĩkanĩre ta nyũmba itũ ũrĩa njĩrĩtwo nĩ andũ na ũrĩa ndĩrona ndĩmwĩre. Koguo mweri kenda ndigakorwo atĩ nĩ taariba ndĩraruta ya Kenya ng'ima, ĩgakorwo nĩ ya kĩrĩma ta nyũmba itũ ũrĩa tũiguithanĩtie, na ĩgakorwo nĩ riboti ĩretagwo interim, tondũ ndĩrarĩkia gũthikĩrĩria andũ nĩ aingĩ mũno arĩa marenda gũka. Andũ a bodaboda nĩ marokĩte, andũ a kanitha nĩ marokĩte, andũ a mama mboga nĩ marokĩte na andũ no maroka. Mwerekera-inĩ ũyũ mwerũ
gukoretwo na wagagu wa ati aria makoretwo magicerera Rigathi mwena wa Munyoro na aria mehandire nake cira-ini wa kumuhagura maya gukendererwo na mahuthirio njira ya kuhuranira iturwa iria marenda kana gutetera iria maikarire undu uria Rigathi ahanyukite gutheria. Mundu wothe urenda kunyona rikane arenda gitika ndarenda ri mirango yakwa ni mihingure no nie gutiri mundu njugite ni uyu kani uyu tondu riu ni itua ria muingi. Let the people decide. Andu nio makauga no gutuika governor wao, no gutuika senator wao, no gutuika mubunge wao. Kiria kiho ni ati andu aingi ni marerwo ni raia matwarane nani na ni andu aingi maroka kunyona. Kiama kieru kiria Rigathi arigirirwo kuruguria muthenya wa Kiumia aroiga ati meri yakio yarutia kirima-ini ikarimirwo na itiririo mai na njira igwete undu kiama giki kigatherema bururi handu waruma na gikorwo na icoka cia kuhura thuguri yote tina cia maingi. Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiusuru, because alikuwa ameniambia wewe jiusuru nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, uwe na security, uwe na mshahara na unaweza simama siku nyingine. Sasa nikajiuliza yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi? Ukiona ile mtu anakupangia mabaya, ile barabara na kuambia uende, unaenda opposite. Kwa hivyo mimi sijipendi. Hata wabunge ya kwangu wengi sana wale wananiunga mkono walikuja kuniona kuniambia wewe jiuzuru ndio ukue upate nafasi ya kusimama. Nikasema hiyo ni kujipenda, sio lazima mimi nisimame, sio lazima niongoze. Mimi lazima nijitolee, nitetee wa Kenya na ukweli ujulikane. Na si ati lazima mimi ndio nikuwe kiongozi wa Kenya. Wengine iko watu wengi sana ya kuongoza. Mimi nitakuwa kwa ile team itafanya. Lakini hakuna mtu amenikataza kusimama. Mimi niko na kesi kotini inaendelea. Uhuru Kenyatta na Ruto walisimama wakiwa na kesi kwa Hague. Katiba ya Kenya iko wazi ya kwamba kama ugali uko na mambo kotini, right yako ya kupigania kiti hawezi ondolewa. Rigathi no akomithitie unyitani migwate wa andu ethi na akoria thirikari itige kuriukia ikundi njikirire mukana kuguoyohia aikari a gitaru gia gatagati ni undu wa mirugamo yao yoteti. Gerifotera Inoro TV Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩngwenda twambe tũkĩrie orohani tũgĩcokereria na ngũkũmenyithia ciĩgiĩ atĩ Kenya no marathiĩ na mbere na kuonania kwaga kũiganĩra kwao na rũhonge na makĩria rũhonge rwa ũcirithania. Nicio tũkũmenyithio nĩ Gĩtonga wa Mbui. Twacokereria reke twambe tũkĩrie orohanini. Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikaranira. Kenya ni mathiite na mbere na kuonania kwaga kuiganira kwao makiria na ruhonge rwa ucirithania, na ni kuringana na riboti ya ruhonge rwa guthingata ihoto cia mateta 449 mateta maria marabatetia gucirithirio gwa gutuo kwa macira guku mateta 36 makioneka kwaga kuiganira na kihoto ruhonge-ini ruru. Uhoro turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Gĩtonga wa Wambui. Ruhonge rwa magoti guku bururi-ini ruthiite na mbere na kugumirwo ni nyongerera ya mateta na maria maramurika uruti wira wa magoti guku bururi-ini, na kwa ihinda ria miaka 5 macira 700 nimo mandikithitio. Kuringana na riboti ya ruhonge rwa guthingata ihoto, hari macira 700, macira 302 nimo matuithanitio, huku macira 398 matire maratuithanio. Ithabu-ini o riu mateta 449 ni magucerithirio gwa gutuo kwa macira 91 makihutia uruti wira wa acirithania, mateta 36 makioneka kwaga mwihoko na ruhonge rwa acirithania. Urge the Chief Justice Honorable Martha Koome to speedily and conclusively resolve the complaints against the judiciary. Iguru waguo kuri na acirithania marekwirwo kuoya mahaki niguo kuna kihoto oro hamwe na uhuthiri moru wa wabici. Kamiti ino ikigia nganja na kweherio thitango kwa acirithania amwe aria marathuthuragio. In the first case, the accused magistrate who had delayed 30 judgment was dismissed, while the second one was accused of delaying over 250 judgments was acquitted. This raises serious questions about fairness, consistency in handling similar claims. Maya mokite orire kwina ndereti ya kweheria wabici acirithania 7 a igoti itugiru matongoretio ni mucirithania munene Martha Koome. The press Handu-ini ha Inoro TV Njĩtagwo Gĩtonga
Wow boy. Nwega muno gitonga mbinu ndo ripoti yaku ire yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri iria thinashara mohoro magiko mukirona cihanda thaa ithano hindi ya tabarira ya uge waku rekenya umuthi gwambiriria haria YouTube nguthi henya ho Joseph Maina geithika muno David Dairo geithika investor mohoro geithika muno Peter Palma geithika muno we kuria uranjira ugeithirio your wife haya mundu gekanjira etagwo Patrick Maina good morning Halima Hussein na mzee Mayai geithika inyuothe muratwandikira ndumiriri njega kugerera haria YouTube channel itu ya Inoro TV na ndigukuhe disclaimer umuthi ngikorwo na nderetire gukorwo tukira horo wa uteti no tongore wa bũrũri atu na ndweri amene tikanite nigwenda kuigua woni waku hindi yo ithaa ria thinashara aria thaa 2 nginya thaa 3 hindi yo undumire kiuria kana woni waku ni korwo githoma hindi yo kuona ndiricoka hau he gutwo YouTube channel itu ya Inoro TV Bishop Mwai ngeithiria Apostle Kiongo Mwiharia Jesus Wina na ke mundu gitoma sha amazing ona geithika na ugeithiria andu othe ya gikomba rekejoe kanyaga kanengere kama utondu mathaa mathiete muno kama no ndahuthira ndaika imwe nigetha nawe ukimenya rogo gisave mathaa nguhuthira ithano thengio muno thengio imwe na ni ithano na nyave gutimie hanini nituracemania na Mr 50 Plus na gakari kareka Morris Maina na konire yakereto atiriri bang the door kare etire ngicirago don't bang the door baka wa heo lift ni mundu gitwo Mr 50 Plus Mr Kihorori hingithia murango uri okwenda nigetho hingike nigatene na nikega nigakari ajeni kana 1958 1958 niko gatukuaga riria tuguthie kuria Kirinyaga gakari kega muno riu ri reke heane pole kuri murata witu muno witagwo Jagas na ritwa ringi oikaine kana ritwa reke ni Karia Mbeu no wakuria US na mamu wao ni ariga kuhuruka mamu wao ni wa kuria kwao ni kuria Mwadus kuria Kiambu Mwadus ni ndeho koguo Karia Mbeu na family yanyu yothe poleni sana nondu wa gutigwo ni mam mwitikire oguo mutikorie Ngai kiuria mam ahuruke ohoro family yothe na arata a Karia Mbeu uria wa US aharia Mwadus Kiambu poleni sana ndumiriri yo yauma kuri Sarah Kim message yo girucini wa githiji twatumirwo ni mundu gwitwo Jimmy Kiruhi arauga etereire magatheti thengio muno Jimmy Kiruhi undu muna mukurime haria murungaru arauga atiriri kigota kiagiriria ni kuimwo irio mundu mugutaru agirirwo ni kuimwo irio tugithi kuria mwana wa Moro Kamau Gerard ne atugeithia na roga mashabiki no rucini kuria Moro metereire magatheti umuthi niguo marahurukia human rights defender wa kuria Moro ogwitwo Richard Raymond Otieno uria weriga kuragwo oikaine muno ta Moro president ende aririkana Richard ni atumaga message guko hindira tugukorwo na mugeni umete Moro ni aradumagira message muno ahurukie ohoro na andu a Moro mugikorwo na ihinda riega mukihurukia jamba iyo na kihoto githingatwo kihoto kirumirirwo nigetha da mundu thakame ya mundu wa Ngai tia gwitikoro uguo ugingira guku kundu gwitagwo Nairobi Komarok kwa mheshimiwa mtumishi ndari nauru arauga andu a Komarok ward magaithike na akajia na gucokeria Ngai ngatho tondu ni mararikiria project ya mai kuria Jada A Komarok ward akauga asante Governor Sakaja sababu ya kunishikilia mkono pamoja na watu wa Komarok Jada kupata maji haya ndi alikana mheshimiwa tuli ajiraga mai ni maroka na riu mwisho ni marokire riu atumia Komarok Jada ni mukuhomuka gukua mai na migogo asante sana Jada for peace and cooperation during ihinda ria guthondeka na kurekereria project ucio githeti undu mwega wa gucokia ngatho tondu riu andu acio ni mareherwo maendeleo maria ndiraugire ndiaragia uhoro wa monjoroge uguo andu a Komarok mheshimiwa anasema asante sana ona kule Governor Johnson Sakaja ni darugwo na ni wega ni kurugwo mathiko ma Otieno ti umuthi ni mass ni mitha ya kinikano ni mitha ti mathiko ni kuria kundu kuretwo cia thengio muno nundu wa kunoga ona mugeni witu wa Hwai Kimani wa Mwangi na ukorwa githi mwena ucio wa Moro poleni sana ndekererie na riri na Jeremy Damaris Jeremy Damaris ya kuria US ugia kumugeithia no atindi agitumbuta arauga atiriri America thaa ici ni thaa 3:35
Oguo nĩ kuga nĩ hĩndĩ mareharĩria gũthiĩ toro, no matingĩthiĩ toro matekĩte atĩa. Tutamuramurĩte. Koguo nĩ tũmuramure nĩgetha Amerika meigĩrĩre. Marokĩra tene kuma Trump oya. Good morning. Ndagĩka 30 mũkwĩranaga atĩa angĩkorwo nĩ ũnyendete njĩrano ũcio mari. Niona harĩa njiguaga Kamaru akĩngeria nĩ harĩa oragia atĩrĩrĩ, ndagĩka 30 rĩ mũkwĩranaga atĩa mũkĩng'ung'uana nja rĩ ndĩkũnyarara nduma-inĩ na nĩ ta mũkwĩranĩte tondũ rĩrĩ wahiũka ta mũtego na ndũnagwatia tawa. Kaibea ya njiri kũrĩo tene mũno rũmbo rũ nĩ tondũ nĩtinĩkĩ nĩ nyĩmbo cia rĩrĩ cia 80s tũrari horo wa mĩaka 40 mĩthiru nĩ 80s gũcia twarĩ ciana wĩtagwo nũ ũcio ndarita njĩra nũ ũcio waringa mũrango tondũ ũrahiũka ũgĩthiĩ kũmũhingũrĩra ndagĩka 30 mũkwĩranaga atĩa angĩkorwo nĩ ũnyendete njĩra nũ ũcio ndari nĩ ndari kana nĩ mami ndari ndari nĩ darling kwenda gũtua cira njuge nĩ mũrataguo no ndiramenya gĩtũmi kĩo mũhingũrĩre ngene ta mũkwĩranĩte thaa iria gũka tondũ wahiũka ta mũtego na ndũnagwatia tawa. Tulina rĩmwe horo ũcio wa kĩrĩa wa ngogoyo ĩndĩ kũhana atĩa gũtirĩ na ruwa tũingĩre ngathĩti rĩmwe nĩ gũkena nĩguo Trump aingĩra rĩ aingĩria mweri 20 wa Januari nĩ wiki 2 irathira tiga wiki 3 ũguo wiki ya gatatũ kuma rĩrĩa ehĩtithirio na warĩ supporter yake ti we mwĩroreri arĩ ona support reke ngwĩre Kenya ona thĩ yothe gũtirĩ mũndũ tarĩ andũ ake gũtirĩ mũndũ tarĩ andũ ake atĩ rĩu aingĩra rĩ he maũndũ ekĩrire nyamũ ĩrĩa ĩtagwo executive order executive order ĩno ya kweheria ũteithio wa honge iria araigua itiratwarana na azimio ya thirikari ya kana wendi wa andũ a Amerika tondũ agĩthurwo rĩ athurirwo akiugaga make America great again na ndari ariganũrĩ kana kambere ka America first rĩu nĩ aragĩongerire na ndĩreo ya Amerika no kũrĩ maburoka ona kuo mapabroka tondũ Elon Musk rĩ ũyũ mwene mĩtambo ĩno mwĩtaga X rĩu ndakĩrĩ Twitter tene niwe ũrendekithirie USAID hingwo na nĩ araheo kawĩra kũu nĩ ũroiga nĩ mũnene kũu rĩu rĩ Amerika ĩrauga nĩ yahinga rũhonge rwa kũheana ũteithio rwĩtagwo USAID no menya ndĩracokire kũmenya he gathĩna kage karĩho no na nyamũ ĩno ĩtagwo WHO WHO nĩ ta Elon Musk endaga kũmahe mbeca no akĩmera atĩrĩrĩ tũhingũrĩre kĩ mabuku manyu tuone ũrĩa mwĩkaga na mbia makĩrega kũhingũra mabuku na Amerika nĩ ĩmwe ya mabũrũri kana nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa maheanaga ũteithio mũingĩ mũno kwa WHO rĩu Trump arakiuga atĩrĩrĩ ekwamba kũrĩrĩra gwake inyua yangĩrĩ nĩ hanyuke rĩu hĩndĩ araigire atĩ nĩ atiga kũheana ũteithio kũgerera kwĩ WHO na no USAID rĩ andũ aingĩ ta 35,000 35,000 nĩ megũkorwo matarĩ wĩra na andũ makĩria ma 2,000 nĩ agũkũ Kenya na amwe nginya nĩ maratũmirwo rũtha rũtarĩ na mũcara kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ tareke tũrore gũkũ Kenya nĩ arigana mekũhutio twĩna makĩria ma andũ 1,952 arĩa nĩ mandagĩtarĩ na clinical officers arigitani haya twĩna nurses na andũ arĩa mateithagia atumia kũgĩa ciana nĩo metagwo midwife andũ 1,234 nĩ kũrĩ andũ makoragwo rabu-inĩ arĩa mathimaga andũ tarĩ wakorwo nĩ thakame ũgathimwo cukari nĩ laboratory ĩrĩa gwĩkagwo andũ arĩa makoragwo rabu nĩ 578 nao nĩ mahutĩtio acio angĩ nao nĩ arĩa maheanaga ndawa andũ 340 yani pharmacist arĩa wathi chemist na andũ arĩa megũkũhe ndawa rĩ yacio kwĩna andũ nyendete mũno tondũ ndanona makĩruta wĩra metagwo community health workers nĩ ndĩmonaga kũrĩa matũũra-inĩ maũka gũteithĩrĩria arwaru makĩria ma andũ 24,000 na 577 matirĩ wĩra thutha wa Trump kweheria ũteithio ũrĩa na no arikana President Uhuru akiuga atĩ tũtige kĩ kũmathutũkania kwĩhoka Amerika nĩ aratuĩrire kũrĩa Mombasa kĩgomano-inĩ araigire atĩrĩrĩ gaka nĩ kahinda kega ga kwĩyũrania atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirehaga igoti Amerika
turacoka kurakara niki America yeherio teithio wa tutiecirio tugikana mbeca citu na maundu maitu wagithiji to Kenya tu tuire ihokete America kwina mabũrũri mangĩ gũkũ Africa ngwenda twire ni mabũrũri marĩkũ na mahutĩtio atia nĩ itua rĩrĩ rĩa America kweheria ũteithio kũrĩ ithuĩ. Wa mbere ni mundu gwitwo Nigeria na Nigeria ni economy nene itiguo Nigeria na South Africa ni economy nene gutukira itu ona andu ni aingĩ mũno bũrũri wa Nigeria ganiguo andu aingĩ Africa ukora tika andu 11,000 ni mekuhutio ni undu ucio na makiria 437 ciana. Haya bũrũri tuhakaine wa Uganda Muganda ri andu 14,000 na 15 arwaru mahutĩtio nĩ mĩrimũ kana andũ arwaru nĩ mekwa kwamũkĩra ũteithio kuma America na ciana 717 kwa jirani kwa Unguo nako nĩ kuhutie hata huko kwa Unguo sasa kwina andũ 15,000 mekuhutio na makiria ciana 600 makamwe. Bũrũri wa Mozambique Msumbiji ndarikana tene twĩciana rĩ nĩ ndonaga andũ a Mozambique kũrĩa banana. Ina mane mahirwa gauraia iti mahirwa uraia gwiciria ne ndacio na my cousin ni thĩnji no aririkane ni kwa kwa andũ a Mozambique maikaraga banana andũ 25,000 na 932 a bũrũri wa Mozambique ni mekuhutio ni America kweheria ũteithio wa ũrigitani. Zimbabwe kule kwa Mnangagwa etagwo Mnangagwa Mnangagwa kwina andũ 10,000 mekuhutio na makiria ciana 486. Bũrũri wa South Africa na head President Cyril Ramaphosa erega guikaniria ciugo na Trump na ndirationire no nire ndironia maikanirie ciugo Ramaphosa ni gitonga ni billionaire ni mutongo ya Joroge ni oligarch ni makiria mogo ni gitonga kinene muno kuu ni ambire kũnina thina wa thitima ni arahurana na maundu macio by then ni gucera South Africa muthenya umwe thie na roho wa Mandela gicoka uko gako hana Nelson Mandela andu 100,000 ria imwe na 338 arwaru turari horo wa andu arwaru ni mekwehererio uteithio wa urigiti kuma America na hena ciana 970 tuthie page 4 tondu hari okaundu tungikora ho na taruko ko Kenya ri tukoretwo tukihoka uteithio wa America miaka 10 mithiru niwe matuhega mbeca cigana America cia uteithio uyu wona maheanaga guku o mwaka tugikagirio 19.2 billion na ni shogi ma mwiri shogi ma mwiri kama una ngwenda kwiyuria atiriri biro citu cia thibitari ri katuhuthagira mbia cigana na mabiro ma thibitari ni ndiwe no 19 billion cigithie cirehe mabiro ma thibitari cigithie ndira kira ta biro cia ingithire gwiciria uteithio uyu ri na ni mwega na ni ukwenda uthuthurio wiyuria atiri kana ukinyagira the intended persons kana ni andu aya mandikitwo kwa NGO ici marihagwo mishara minene at the expense ya undu ria mbeca ciagirire gwika maundu meri ngigeria gucokia kiuria giaku wa mbere ti mbeca ringi baribari ringi ciukaga cia uniform ya dawa niguo kana indo iria hiuthika no thibitari maundu maingi to dawa tu haya number 2 ti ci mirimu yothe mako makirora tariu muno ni mararoraga HIV murwaru wa HIV and AIDS kogo ti mirimu yothe ni kuri murimu ng'ania uroragwo then ti mbeca ringi baribari ni uniform ya indo iria ciuthikaga thibitari riu munene wa thibitari ya Moi Teaching and Referral Hospital reto Philip Kirwa nerageria kumiriria arwaru akamera atiriri thibitari ni gwika uria wothe ingika to maintain services on yehererio arutia wira motungata no meuthi na mbere gukorwo mega ona arutia wira manyihio tondu ni mwe thibitari iria ikuhutio muno ni horo uyu wa America thibitari no ya Moi ya kuria Eldoret no ni undu ucio ri abunge kuria America metago congressmen na muno a Democratic ni maromerire gwika maandamano haya America kwena maandamano kwena maandamano ma abunge Democratic lawmakers gathered outside USAID offices to oppose atiriri koguo Kenya tutiko tu isolated turi ona andu aitu ndamenya kuga atiriri koguo Kenya iria kwena maandamano tikuga ati gutire bururi aya tari mabũrũri ma maruraya ta America gwitura maandamano muthenya ni kuhananio matoranagio TV ni afu rigio mako matire fujo ta ithui
no maandamano maturaga kuo ona hindi kuratwita maandamano Ngeretha makahithwo muno ni maandamano gutie kundu tiguo the yothe andu makwa maiganeire acha Njoroge na gutire hindi gugekwo undu keni andu othe kuria mundu ukigwa hau ni ahutio riu andu aya ri no menya Democrats aigane andu airu etigwa koguo ria mono teithio no eherio Africa ri no magagicaira brothers makorogo aria tugaga ri minority groups na vulnerable groups riu ni marekire maandamano makiregana na uhoro ucio wa uteithio ucio turehereirio na ni uteithio munene muno weheretio o rimwe page 5 Kiraito Kivuti now Ruto's trump cards against Muturi Taura kurati katiriri tondu ni kuroneka hita Justin Muturi matarahotana na president kuligana na uria koretwo agikirira thirikari ri riu mundu gwetwo Ruto kana president Ruto ri ni aracaria andu aria magioka guthinga ithenya ria Muturi kuria mwena wa Kirima East ya Kirima itiguo ni weka wega tondu ni ngurigetwo ritwa Trump rio kahaniki ti Trump uria ti Trump ya president na gakandika ria wigagirira kanjuka kana gakare riu ri ni areciria muno uhoro wa Kiraito former governor wa Meru na former Embu Senator Lenny Kivuti uri urajiria muthenya wa ira tareke gutini hanini urajiria Mr Kivuti arekiri atia arathire kuria State Road ya Kakamega aroneka uri mwe na ndonekaga riria no kigatha njuge ni aratheria uhoro kigatha njuge ni andu unjiraga kiria sources maremetagwo riri anonymous aria maharagia ndeto ciaritio ru kugathiriria kugatha njuge ndeto ni njarie no agacitenderia makiria anokoreria one kigatha njuge roiga atiriri kumbe president niwe wetire Kivuti ni ndirakuriria atiriri thaici no ume hao thio kone president ni hinya muno no bangeirwo areta Kivuti aramwira ukai ngora Kakamega twarie ndika undu ngwenda twarie nawe riu Kivuti ni wocio ungigitwo ni president ndwagaguthie mtu akatai wito ukatai tiwaro aragithia maragicira na president macira ri mweshimwa Kivuti areta andu ake aramera atiriri nyuma nyumberi ya ina ndirerwo no mukuona atia na Kivuti anga ni mugi arekiri ugwetwo ni president ri aracukira areta arata yake hakuhi one kama utarugerero kawira kana witro kaunduri ugetara ataku hakuhi urakimona ni umoi hapa na pale muraga no ginya akorwo ho ni Bishop Mwai no ginya akorwo na njoka githuguri na mashawa amazing na magunas na matigoka moko matheri ona Bishop Mwai moke maikare hau umere riu ri ni nderu kaundu mukuona ate ru nake Kivuti thira aciria ataki hakuhi amera atiriri igwe tadikiriria ndikero ni cigo ciakwa after the Kakamega meeting he held a meeting with some of his close confidants on whether to take up the offer or not. Said a source aware of the meeting who sought anonymity, citing possible reprisals. Ne mundu tareda kuga no nigatha ndagakumwo riu arakimera riu ri ni ndiretwo wira na ndiredwo Joy Wiroi wa JB Muturi mukuona ati andu aitu arata kwa mukuona ati Joy kana ndikoe haya tume hau Kiraito na akeri no ga kingangikire orunjeni kiroro njeni no akanekio imire ngangikire andu ameru mutenjokura nikwe werungurwa mutenjokura ona kano arecirio nigetha gutemuriri mundu uyu uretwo Muturi tondu hahe na maundu mere ni gatheti eroiga kigatha njuge gatheti eroiga atiriri ni uhuthu Lenny Kivuti kana Kiraito Murungi maneo wira uyu wa public service na kuratuka ministry hata gwetwo ritwa ringi etwo public service performance and delivery management wiro cio nio Kiraito governor kana Senator Kivuti tondu niki Muturire JB Muturire ni akuretwo akiaria uhoro wa ati ni kuranyitanwo migwate maundu mau ni marathukiria thirikari ritwa wakeri angefutwo ri ni thirikari ni haria tigaritie ni hekumukana hena guya wa ati bikireti ngana thagacagua ni muiguo ngewongerwo kironde endregwa atiriri firing Mr Muturi has the potential of fanning the growing political hostility against the president in the larger Mount Kenya region while keeping him now kwaga ninge kumweheria will expose the cabinet threatens to expose Kenya Kwanza administration as a divided house. Niguo kuonania thirikari ni ngayukanu. Koguo haha ari eherio agie ngumo. Aga kweherio athina mbere na kuthia thirikari etheinie.
no riu kuroneka ta itua rituetwo ria ni ekweherio na kuratu koro kuna wira ucio ni Lenny Kivuti kana Kirito Murungi ni tondu wa riri wa kugitira Mount Kenya East wamenya waigata Muturi tathikiriria. The thinking is that he fired kurecirerio atiriri angifutwo Mr. Muturi is likely to emerge as a hero. Muturi agutweka njamba who was kicked out for standing or siding with public in condemning the rising spate of abductions linked to state agents. Egutweka njamba iria gugutweka ya igatirwo ni tondu wa kurugama na muingi hindi iria kurekwa maundu matari mega niho haria ndakwira atiriri creating another Gachagua. Further tugithira mbere. Firing Mr. Muturi, who hails from Embu, is seen to have the potential of working against President Ruto's plan of wooing Mount Kenya East. Aya riu ninge mafuta Muturi ri na umete kuria Embu ri go president ri na niguo ageriria nigetha endo ne andu a Embu ri no kumugaruruke no angirehere ni Kivuti ri no endwo kiu nikio kiuria kiria kiho alafu ri aya ikumbe ni masiasa itiri otho eno amenya ni Kivuti na JB Muturi they have deep rooted political rivalry. Eni muno tondu muno wa mwena wa Embu no ri ongere mwena wa riri wa mbere na reke ngwire Embu na mbere hai hatikohe hahuthu hacha maumete kumwenjoroge ono wa ciakago ni mbere onayo. Mr. Muturi was first elected in parliament in 1999 ukirikia kwa Muthai Boys as an MP for Siakago in a by-election. He was re-elected in 2002 but was defeated by Mr. Kivuti in 2007. Nidona. In 2013, Mr. Kivuti opted to run for Embu Senator, which he won. At the constituency level, he successfully supported Muiruri Jagagua. Nigetha eherie Muturi. No anyita Embu ne inya Embu we constituency inya Manyata na Runyenje. Manyata na Runyenje. Ino kwina Mbere South ne atigiro to Siakago he ndona wegetwo Mbere North na South. Ugo cietagwo. Haya riu ri no arikana hindi ya mathiko ma mwana wa Senator Kivuti. Matirari kuraihu marari oro. Githe tutironire Mheshimiwa Muturi kuo. Koguo uteti nduri uthu. Akenya nio makoro methu. Oguo no turumanie ki uteti no wage na maithori ni nguka. Ona tigo oguo. Tariu ri ni andu igana marageithania tha ici. Matangiona ni ruheni na titene 2 years ago. Miaka ire mithiru ni aingi muno. Riu no riu ni mwakaigua Kiraitu tuthi page 6. Hau ni harito tondu riri no igua. Koguo wanjira atiriri Muturi na Kivuti ni ambere itiguo na kweta Siakago ni no ni gwetire Siakago mbere ni mbere ni mbere ritene gotia itagwo nginya Gacoka rimwe gutia kirio maria magacoka ru yatikire mbere north na mbere south ni ngeretie guthii guo ngereire barabara ria kuma riri Kanyonyo ni rwathi Kanyonyo acha ndi ndathiko ugihituka ugithikithio kori ugihituka Matu hituka Kibandini ri ukora junction ria ya gucoka na Kiritiri. Wakinya hau hetu Kanyonyo ri woko kwituka Kiritiri ni ombe ndiku ko Mbere South so kwituka Mbere North no yukite ginya haha Kirinyaga hako ha Mwea imwe ni North ni mwe South whichever comes first imwe ni North ni mwe South icio nicio Mbere iwege wakinya Embu town ri kuni Manyata newege ni Runyenje na ru andu a Embu ri ni andu a Mbere ni maigua ta mahinyiririo muno ni andu a Embu ni akona ka animosity Embu ri Embu Manyata godirahitia ni Manyata na Runyenje Embu Mbere nao ni Mbere North na South na ndiko kwari Gacoka na Siakago godirahitia Mbere ri ni mekuria tuge Ikamba-ini ni ruma ikurukite na guko Ikamba na niko kumu na niko kwinginya demu icio igwa cia maya Kamburu na kina na Embu ya kahwa ri rume na guko gwitu Runyenje Manyata na Runyenje ugithii uguo torathi na Miru torathi Tharaka ndiroyo uguo thengi no andeithia hau riu uyu Muturi ni wana kumbere riu no Siakago ndikina guko riri waituka Embu town ni ugicoka na Kiritiri uguo ndakuonia ni gukora njira ya kuingira Siakago. Haya riu ri no igwa hena andu eri hena Kiraitu kana Kivuti Kiraitu we ni wa Miru na Miru nao ni kuri Miru ya tigania na andu a Mbere maiguite mundu gwetwo Kivuti ta nyama gukira Muturi mamuiguite biu koguo Kivuti angioyo ni aguteithia andu matikura mwena wa thirikari no igwa thina ni atia ngathiti atwira atiriri ungeheria Muturi andu a Mbere mahota kuga atiriri uria ni uratwikire hiro tondu we warugama na andu ni undu wa maundu meko national matigo ikirio ni Kivuti no na national thirikari ni kuguthwo no
no ngä kå thirikari perception ironania atiriri u ni agutuika hero ithe tukugathithia atwira agutuika hero tore kuona tate no kivutia gwe contain heroism ucio adonie page 6 na kivuti haha ni thege haha Njoroge kivuti ni mutongu haha ngwenda kwira ati riu ri no igwa mari thu no matithuraine yes no ndero cia kago ebere north ni kumenyaga it's those north ni north na south riu ndimenyaga area south na north no ndamenya kuria iri ni magenia tondu ni mari uthu wa kiuteti no ni mathianagira maundu ucio no ndumwe page 6 ri governor uria wari wa kwanyu Ferdinand Waititu na nyonaga ta wathurite Waititu Njoroge umuthi ndenda gwikenera mwirori umuthi ni gwikenera umuthi twekenere sorry man wathurire Waititu kiririkana ni tene yeah you voted for Waititu I can't remember tene ri Waititu akihagurwo 2020 4 years ago Waititu agithuritwo 2017 etiko mathurirwo na Nyoro ndwaririkana rira maugaga anga Kiambu great yari KDF na group yo yothe yari na yari United Kiambu hari mwecimu ari Sing'ang'a hari mwecimu akarugo wa thangwa group yo yari na uyu wa migunda witagwo Gakuyo ndwaririkana ndakirikana mageka press conference hari Akisti machi ndakabogo ndorikana Waititu acindire Kabogo na nigetha Waititu oke guthurwo Kiambu imete Kabete MP kakuriganirwo na ihenya atia na agethi guthurwo Kabete MP Waititu umete Bakasi na ni ageretie gite kia governor kia Nairobi agicindwo na kura nini muno ni Kidero riu Waititu ni kieka Waititu riu ena kiama Waititu riu ni party leader ni principal is equal ena kiama kiretwo Farmers Party kiama giki kiambiriirio ni mundu witagwo Duati mwaka wa 2012 na kiama giki Waititu arathurirwo gutongoria kiratongoragio ni Irungu Nyakera uria riu uraheirwo wira wa chair wa KICC board Kenyatta International Convention Center kiama giki Waititu ni murimi nigetha tongoria Farmers Party ni ndiwe kandi ari mara ona ni no njiri Waititu ngani wa biashara Waititu njigwa akiari horo wa marori njigwa akiari horo wa petrol station ni bothikagirio na hende arari mitandao-ini no ndirigwo horo wa kurima ndiwe Waititu ndikwenda kuherania niwe mutongoria wa Farmers Party riu kuratuika hena ciuria igere Waititu ni kuimpeachwo Kiambu agicoka ati atuike party leader na ndari arikie na cira wa kuhagurwo number 2 kiama giki Waititu aratongoria ri ni kina ngwataniro na thirikari ya Kenya Kwanza na Waititu ni oikane na kurumia thirikari etiguo augaga ati thirikari no ya maheni guguthia atia Irungu Nyakera ari aheto ira ni thirikari ino ni eherera Waititu uri huraga thirikari ino na njira ngwe ni ta media kiama kia Farmers kwe Waititu hegucoka au hari thia atia no kuratuika atiriri wira wa gukorwo mutongoria wa kiama ndutaragwo tari a job of public entity ni ucio ni mundu gwitwo wakiri wega twitagwo Bobby Mkangi atiriri political parties are not considered as public entities despite the partial funding he said there is no problem with Waititu being a party leader so long as his appointment was done in accordance with the party's constitution agiko katiba ya kiama ni rakimwitikiria ri ni sawa he is free to hold any party position so long as the party members have endorsed him riu Njoroge njurie ri na ndie na uru ri na ndikireta mundu njurie ri ciama ici nyingi ri ndiraigwa muratongoria mwena cio rikacoka imurorie na kwa ndoya ni kuremwo murarimo kugia kiama kimwe Gikuyu ndemurie ni kuremwo murarimo tu kugia kiama kimwe muiguithanie kiama ni giki na mutongoria ni uyu na mawatho ma kiama ni maya andu mararia ruthiomi rumwe andu moimite muthirimo umwe mukaremwo kuiguana Kamau oi ndu ajiririe atiriri na tugithoma na tukirwo ni mwirori na tukiguana it's about interest haya it's about interest cia mundu kiumbe kana cia community interest nego ndiroria ni interest cia kuwe kana cia ruriri uti mundu igaruri mbere amba kuhuna ngai neguo uti mundu uriragira nyumba eno ya mumbi gutire igacokera ore nako o mundu othe mundu othe akinegena akoragwo na interest ciake cinicio cia ba kurorwo
nyumba no itu igacoka yumirira no kijira mundu ina kindu kanua ndaragia tuthie page 6 page 8 ri minister mweru wa kigena ri ni he undu areka Johnny Badi Johnny Badi ri ni arajirie mishamanio na muingi na mishamanio na muingi ni yakweria gucaria kuongania mawoni mukiharia guthondekwo budget ya mwaka uyu ya umenya budget tuli rajagia guthondekwo ndiragia na Hussein Dida arajira budget yaji guthondekwo kana maundu ma guthondeka budget majiririo mweri we nana ire ngi yarikia kuhitukio kana tondu ni yagu na tukora ture Mheshimiwa Dede Nyoro niwe chairman wa budget atutaririe kamutaratara kau hethi na mbere riu ni arijitie kuya mawoni ma muingi tondu kuratika atiriri he is acknowledging failure to listen to the people was the main reason why the Finance Bill 2024 was rejected by President after sustained protest by young Kenyans. Nyaretekera atiriri kwaga guthikiriria andu kwaga kuya maoni ma muingi ni gwatumire Finance Bill ya mwaka ucio ikanjwo ni President William Ruto kumana na maandamano maria muingi wekire. He kindu kingi agweta gia bata kama unai kindu tutulite twirite thirikari ino kirera gwira muno. We have now seen the effect of a projection. Nituonete uhoro wa riri of revenue collection wa matanya manene mabece iria cingiunganio. We missed our target in December but have looked at the January figures and they are looking good. Nitwamisire target kana matanya ma mweri wa December no ma mweri wa January ri mathafuti moru ma ungania wa mbeca cia igoti. He said the overall budget for the 2025-2026 has been reduced by 183 billion. Ni magwithitie matanya ma mahuthiro ma mbeca cia thirikari ma mwaka uyu no uyu ungi na makiria ma ciringi bilioni 180. The third strategy tondu cicuma igire according to the CS is to reduce dependence on external sources of income and borrowing to finance the budget. Ni tunyihanyihie jararuhi na gukomba kuma mabũrũri ma nanja ate nigetha tu finance budget ito irugamirire turugamirire budget ito ithuĩ enyewe tuteguthie ruraya guhoya bia. The external net financing for the 2024-2025 budget is 255 billion. External net ni kuga atia Njoroge mbeca iria turacaririe nja na itha gukomba bilioni 255 ciumite nja. A figure Badi said the government is projecting to reduce to 213 billion in the new financial year. Na Johnny Badi arauga ni akugwithia mbeca icio kuma 255 ginya 213 billion mane maundu madu wa mathafu. Wanauga atiriri Kamau tungikorwo tungeja gwika maundu maria basic. Let's go to the basics. Basics ni kuga atiriri bũrũri wa Kenya ndũrabatara maundu manene. Ũrabatara kwamba kwĩhonia. Wambe tigire andu ni marwa ni mathondekwo. Ucoke ciana cia thukuru ni ciathondekwo ni ciathoma. Rucoke twanjie gwiciria atiriri tuli ahonu tutiri arwaru na ciana citu ni ithomo. Tukumarutira kumawira na tumekugerera kumagethie bara ikumako. Maundu mau magifuatana na njira yo ri na atongoria metikire gwika uguo ri Kenya itu ni yatherema wa githinji. Rugama page 10 turekie na gatheti ino ni undu wa mathaa Milika wa Boi wa Mwangi wa Vimax Business Tours eguko niguo kuria Kakamega hari kundu gitagwo Shinyalu guko aridia kuwe muno Rurambi Ikolomani Kolomani ni kwa mundu retagwo Boni Halwale. Kundu kou gukoragwo na makiria ma marima 300 ma kwenjwo thahabu. Kuni kuri thahabu ni kuri pockets koragwo na thahabu. Na Njoroge wa githinji tiri mari ria kioro. Turari horo wa uriku igana atia? Mita 130. Mita 130 sorry. Fiti 130. Icho no nyinge. Fiti 130 no nyinge. No nyinge. Fiti thimagwo ki? Fiti ni rura imwe. Rura ni centimeter 30. Ni akire akoragwo fiti imwe. Okay. Tondu mita ni centimeter 100 marura matatu. Asha 30 centimeter ni mita ni rura ithatu. Ni kugwa fiti ri ni rura imwe ngirikana rura ria koragwo 12 centimeters ri ni 12 centimeters something here. No iri maria fiti 130 ri no iraihu no iriku etiguo fiti 130 guthina thi fiti 30 ni ndaihu 130 akire mita 30 kindu mita 40 riu maraikurukite na guku thi mita 40 ri ta nuthu ya kiharo kia mubira no imagine na kuiri riu kirorio na thi niguo gitikira ni kiraihu alafu gufofoke we na ku riu maraikurukite thi kuramomoka gitagati-ini riu maraikara handu mari andu acio 19 tondu umwe ni arakuire umwe ni ngucia ni akuite umwe ni akuire haya hau maikarite ri muhinyanite u ndungigarura mathaa 20 we handu hamwe ndwithie na thi ndwicoka na iguru
na ndikira kira mateithiri andu amaroka kumahonokia marambire mareka atire mareka undu mwega maraikurukirie mubaibũ wina oxygen riera ini mutari muramba kuma rescue ri mwambe mumahe riera ona marima mamenjagwo mama iri ringikira fiti 8 akiro nginya ugekaga utumacoya ate macoya ini riera ringire kuria thiini that is medieval ala no geru rudimentary niego gikuruka kwenja na kiria na ke mask ya mask maheo riera ri marahota kuhihia maragirwo ni maragerirwo andu 18 mundu gitwo Esioba he mundu uretwo Esioba Esioba ni mwale marahonokirio together with 5 other miners on Tuesday morning at around 8 am 20 hours later kai wedu maineo misango na kering misango ni kieka araria ni another survivor araiga the 12 of them were trapped in a small space of the entire period with no room for movement ni ukaganda no tondu menye we inainia mungicoka mugwe na hauthi hatigarite no na mwi haha mungigwa na hauthi ni mwathira ni muharuruka na mutingiambata runa ku ni roigira irima we could not sit or turn even an inch ona ijemo matingegarwa njoroge ni roigira irima na ria ona ria kioro twakenja mari magutu ria kioro na ria mai ukenja nginyo ukenja nginyo nginya thi ugathinya kuria kianda ni ugacimba na tiri ugakuo na ugaikaraga kona-ini tiri ukagucio ni mundu na kiria na toita gibiririki ni akagucio ndona kibiririki kai mundu mataimite kundu kuraihu ni kai maundu macio riu wekaga ri ndarikia high school akembere wikara gicagi kai ni maundu mangi ni kuigua njiguaga ngwiraga ungithi itura ritu ria Ngemwa kuma haria munanda-ini nginya thukuru-ini ya Ngemwa ri uti kurita rimitie kwa Ngobe kwa Wathami no rikana mutumira ndakurita Wathami kwa Wakaro kwa Watatua ukuheo kibaru no karikia no gatinda wega ni maundu mangi ni kuigua ukarikia ukarima no kaigua no kaiganira by the way tondu nducio ndwagiririe riu nducio maundu mau ndagire na kuthutha ri nimo manduite oguo ndi ida ndi mwega kuringana ndi mwega kana ndi muru kuringana na wonere wa mundu neguo ningende mundu ti ogire kuria guciarwo taru ni tinde ogire njiarwo kwa Royal Family turacokereria na the Standard gania kama uhe mundu wake na ni uturo ucio ndakwira ndaikaraga wa tene ugwitwo Macharia wa Grand Sabe Hotel ndamuna kuria ugithie Kandara aranjira onake ri kurimia itura-ini na gutua kahua was the order of the day neguo ma na Ngai ni arathimaga mundu tari ungiona Macharia mukawakite ugithie na Kandara katari uhoro munene muno tegio Macharia ungirora muthiri ucio Macharia wa Sabe no umenye kuria mundu aimite tuko kuditamaina kuria ugathie na by the mundu othe uraigwa tha ici orito ni hinya ugakora nduri wira nduri nakina ni hindi madakira gugongoria Ngai atiriri he muthenya tu ngono na ari kaundu gakwa ona kanini kwanja warora andu mothomaga nao warora andu aria muriganitie nao warora andu amwe aria wui ugakora ta marathimitwo na we ukarigwo kariki but ni ndirira muno nikigatuma negenie Ngai because you never know about tomorrow. Don't worry. Ona gikoro kwite ngoro muthi, don't worry. Ngocia ni hinda ria kureta akinyete. Tutakibura takimenyaga. Ni kuhekeka tuhekekaga. O mundu Ngai negere o mundu kindu giake. Ni kuhekeka hinda no riri kinya. Kwe andu hinda ria rigukinya umuthi. Kwe mundu hinda ria kiria kinya rucini, rigukinya hwaini rigakinya rucio, tutige kuhekeka. Ni twageithio ni Livingstone Waiganjo ari kuria Kawasukari, Mheshimiwa Livingstone Waiganjo, Kawasukari arajira kama ufiti 3 ni 1 meter. O heria nguga 12 centimeter ni 12 inches. Koguo ri andu acio marari urikuwa 44 meters. 44 meters, yeah. Tandu thi yake haro kia mubira. It is 100 meters. Ni kuraihu njoroga na ukira na guku thi. Ri tumura mure tondu wa mbui ni okire John Kiruthi arauga heri wewe. Asante. John Kiruthi heri wewe. Ni hawaiga wai wa Royal Family. Ndio riu ni kuria ndagiciarirwo. Mahithia ti maku, you have no choice. Muda tuza kuria guciarirwo. Taru nduri warimia kurimia ukandiko urimie ifuti. Njorogere gurimia na mami arimia. Ngothi mugoda na mami athi mugoda. Why? I'm the last born in the family. We are sorry. We are sorry. You need to apologize. Ni mwana wa muico mucio ucio. Njoke thi mugoda na mami athi mugoda. How? Ngeremera u. Kamau. Mami ni araremera. Ni ndaremera u. Yona jito. Njokeri kiuria kiu. Ni last born. Riu ni na mami twe mugoda tukenja waru. DCI na andũ a mocarĩ nĩ maratũma
bururi ukorwo andu aingi aria akuo makaya kumenyeka ni yao kwenda kuhithania koru muno mutugo mucongi muno utumite gukorwo na mere 354 ya andu kama umwire ugikorwo tetwo farari tondu kwirire thibitari ri wagire ukorwo ikesi ya borithi kaundu karia kahuthu fiu borithi yagire ukane guthi kuoya kirore period tondu gutie mundu tari handu kirore kana kaundu kangi mo identify macoka mamutware moca amenyeke ni wangania nigetha twarwo moca riri kumbe mundu heka tagi akiragwo kuguru kena maritwa make na maundu mamukoni nigetha andu moka kurora ri mwiri wa gucio yakiruturo mwiri wothe miriri ya andu ari angi tari umere iyurite Mama Lucy Kibaki Hospital no gethi page tu kama uni ukuigwa atiri Bagathi Hospital na Nairobi Funeral Home iria hetagwo City Mortuary kuratika miri 354 354 unclaimed bodies nego thikwo na ni yakuwa gweta Mama Lucy Kibaki Hospital Bagathi na City Mortuary riu mathikari mundu angigacoka mamenye mundu wao ni tondu ni mugirete go claim gucira he maniriire he kahinda karia kariri ka mundu agire kuheo watho ugite wakiria kahinda kaigana ona ari ugeka ati tariu mocarĩ no moigwa itagwo City Mortuary ri no menya mire no rehetwo ri gutini hanini irehetwo tu gatagati ka May last year na October mere 354 tariu City Mortuary no muonaga ri yagirire gukorwo ikiiga mere 184 no tha ici kwina mere maingi muno no gitukira hau na no igwe kihera Mama Lucy Kibaki Hospital, Bagathi Hospital na City Mortuary kwina mere maingi muno ya andu makuire na andu acio moyagwo magatwarwo kuu he mundu umwe utawaragia maundu ma security wetagwo George Musamali arauga atia state failures are to blame. Yes, ni thirikari ni borithi na muno ni borithi tondu borithi no madigana na mwiri woneka mwiri ungikorwo tetwo bara utari thibitari ni wa thibitari ukoragwo na identification no mwiri wa gukorwo na ku utetwo kana ukoretwo wi barari thirikari yagirie gwika atia tathikiriria yagirie gwika atiriri ideally anybody found outside a medical facility must be handled by the police. But crime scene management is our biggest shortcoming. Era maitoguo ni kuga atia. Mwiri ugakorwo tari thibitari ri. Nwe wa thibitari ri ukorwo kimenyeka ni wao niki kiamuraga. Ugu wa ukorwo farafara kana mugunda kana kundu tetwo ri ni wagirire ku manage ni borithi. Wa mbere ni gwika atia. Fingerprints should be taken for cases of people without identification. Tondu muno wagikweta ina kibande giake. Oyo irore. Higher and by the time the body reaches the morgue, the next of kin should have been traced. One. Ocio wao ri mundu wao wa family yao wa muthirimo wocio mundu ucio ni afatie ukorwo akimenyeka kana meritwo muri ugicoka gutwarwo mochari. When an unknown body hidiria kuoneka mwiri utoikaine ne wao ri is taken to a government mortuary. Watwarwo mochari ya thirikari ri. Physical features uria mundu ucio betwa hana including clothing, nginya nguo iria kirite, scars, aiko ekirema and other distinguishing marks should be ideally recorded first. Na gikorwo erurio rungio ruothe mwiri-ini ri rwagirire handikwo handu. Tarwe ko ni mundu wanyu na ni mwene ari kirema ni ari hana muka kurio mundu wanyu ahana atetiko handu kamukirutwo miri yothe no ngakwa andu matoya andu oria mahana mutumia niwe kumenyaga muno mutumia akunia gire ukorwa ku mutumia ne afati yagire ukorwa ku abati ukomenya ginya mugo. What follow now is the fingerprinting process. Yes. Fingerprints yagiria kurogotwo na itwarwo through the integrated population registration system at the National Bureau Registration Bureau. Tondu irore cito ciekuritwo iro ifande twa ira ifande ri ndi uti mundu twa ira ifande twe ya kirore gya kutondu guti mundu kirore kihanda kio ngiri gekio kuria kwa National Bureau of Statistics gekacomora no ucio registration bureau gikaroro gaikio ku computer ikagera onengania ikarutangania no rimetambo yo twinayo. If the deceased had a national ID or passport, the system can match the print registered data. No ri oguo tigwo gwekagwo taru mundu tucokera page 1 mundu reto Duncan Chalo uria brother yake oragirwo hende ya maandamano arauga mortuary attendant athie mortuary attendant would pull out cabinet after cabinet. No na maduro maduro madu akuo. I had to endure the horror
of seeing some of the most mutilated bodies I have ever encountered. Darutirwo andu makuite andu arĩa manakuena nginya njĩra iria makuite nacio ngigererio ruo rwa kumona nginya mahana uguo makuite. No ndathire mocarĩ ngĩkora andu anini muno makiruta ira kuu tuiretu nĩ kũrĩ mũndũ athomagira nĩ kũrĩ nyamũ mũndũ athomagira na ukakora mũndũ ũcio ndarĩ na guoya. No njiguaga wathi gũthomera ũndagĩtarĩ kĩrathi kĩa mbere nĩ kũreherwo mũndũ mũkuo ndio ngĩthoma na mũndũ wĩ muoyo ũgareherwo mwĩrĩ hau nginya guoya ũthire ũgatigwo na mwĩrĩ hau njoroge nginya guoya ũthire wĩika. Andũ aingĩ arĩa mathomagira ũndagĩtarĩ muthenya wa mbere aingĩra kĩrathi ndarĩaga arehagĩrwo mwĩrĩ hau akerwe kĩatia naguo umenye mwĩrĩ uko hana atia wĩika kana hena andũ angĩ mutikire kĩrathi no turehagĩrwo kĩrathi gĩa kamera kareherwo kamera ĩno nĩyo kamera ũrĩa rutaga nayo ĩno nĩ microphone gaka nĩ ga talk head ĩno nĩ this is script nĩ ũrĩragwo coming to your near harĩa nĩ mwĩrĩ ũkaigĩrĩrwo hau umenye wĩ ndagĩtarĩ rĩ ũngĩnengerwo Kamau ũthondeke rĩ Kamau kĩgerio ũgwe ũgĩthomera ndagĩtarĩ rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ mũndũ woraga aya koguo kĩgerio kĩa ndagĩtarĩ ũngĩhĩtio ũgwe max rĩ ũgwe rĩ nĩ mũndũ woraga ona kaba uge atĩrĩrĩ nĩ kũmainacagwo max njiguaga kaba uge nĩ ndacaria ribaro nĩ ũkũheo half mark. Aya tũthiĩ sports tondũ gathĩti ĩno ndimwe na maũndũ maingĩ gĩkandi nĩ marekire atĩ tarwa cia sports iria ũngĩtũhe mũthenya gatagatĩ ga kiumia by then gatagatĩ ga kiumia ni andu nĩ mathamĩte rĩu kũrarĩrĩrio hora andũ arĩa mathamĩte andũ arĩa mathamĩte irabu tarĩu irabu nĩ irekaga thũgũrĩ ya gatagatĩ ga season nigetha ũthamie mũthaki kana wongerere winners nĩ team ta Man City nĩ iragũria athaki na he mũthaki iragũria ngwenda ũmũmenye mũno etagwo mũthaki ũcio etagwo rĩrĩ Mamush nĩ mũ Misiri aretwo Omar Mamush na nĩwe ũyũ ũrona ahũrĩtwo mbica ĩno nĩ gwa Musala nĩ ica nyina na Musala rĩu nĩ wa kũrĩa Egypt etagwo Mamush ti Mamushka Omar Mamushka nĩ rĩa mũhiki Mamush nĩcio ndĩagũka agũrirwo mbia cigana aragũrirwo kĩrabu gĩtagwo rĩrĩ Mamush aragũrirwo kĩrabu gĩtagwo Eintracht Frankfurt gĩkĩ nĩ kuma kũrĩa Germany rĩu rĩthakagĩra Man City na nĩ marĩteithanagia na mũndũ ũgwĩtwo Haaland kuma Man City. Njoroge kaĩ athaki magũragwo mbeca nyingĩ atĩa tarĩu ndona kĩrabu kĩmwe kĩrahũthĩrie 27 billion nĩkĩo kĩu Man City na kĩragũrire andũ atatũ tu nĩyo ĩrahũrirwo bao ithano ĩragũthirwo ithano nĩ makĩgũre athaki ega na ndiĩ na hũru niĩ by the ndirĩ kĩrabu no nĩ ngwanjia gũbuata rĩrĩ Liverpool rĩ na tũragĩthirwo nĩ mũciri wa Nyaga spokesman wa borithi nĩ araiguire very good nĩ andũmĩire message aranjĩra nĩ araiguire tũkĩmũmuramura magathĩti-inĩ na nĩ mũ Liverpool na tondũ ndĩonire nĩ mũndũ mwega rĩ niĩ ndona na nĩ ta ngũingĩra Liverpool tũkorwo Liverpool na mũciri wa Nyaga spokesman wa borithi nona korwo andũ ũrĩa arũme mendete mũbira nĩguo mendete siasa na maũndũ mangĩ nĩ mũndũ acenjagia kĩrabu timu ĩrĩa wa support hũragwo wĩroreire ũkaigua maithori ta mekuma na kũu thĩinĩ na ndũrĩ ndũngĩka ona korwo nĩguo arũme mendete kwa mĩciĩ rĩ ũrĩa mendete mũbira rĩ ona korwo nĩguo arũme mendete atumia ao rĩ ona korwo nĩguo arũme mendete ciana ciao rĩ reke hunjie ona korwo nĩguo arũme mendete ciana ciao ona korwo nĩguo arũme mendete matũra mao rĩ ona korwo nĩguo arũme mendete rũrĩrĩ na neighbors yao rĩ tũtigĩkorwo na mathĩna mamwe tũkona gĩtũrĩkĩria hau nĩ tũgũkorwo na Njeri na mũndũ ũngĩ gwĩtwo Gĩcini muona Mungai wa Gĩcini wa kuma Mungai wa Gĩcini tuko tukirora horo wote ti no tongoria na hindi ndikuko ngithoma ndumiri tondu ngwenda ciuria ciao ciume kuri a Kenya ciuria iria ngumori ngwenda ciume kuri a Kenya na ngukorwo ngihũthira kwa njano YouTube koguo kiuria kira mundu egutuma ithaa rĩa thagire nginya thaa ithatu na ni tukorwo na Milka Wambui wa Mwangi wa Vimax Business Tours ni horo munene agituthomithia bata wa kumagara amu toimagara oigaga nyina no kuruga wega Wambui ni ukatwire mutaratara wothe wa guthi bũrũri wa China na twathie China kugira ki na tugucoka naki guthie China ri ni gutaika na gwe faida githomo kiu giothe turathomithio ni Milka Wambui wa Mwangi wa Vimax Business Tours na toigatire na ni weka wega koja ni wahe undu ndiraga andu korwa rume uguo mwendete mubira niguo mwendete mĩciĩ yanyu rĩ arume uguo mumira kuona mubira ũgĩthakwa wa Arsenal na Man City rĩ Liverpool na Manchester United rĩ Nottingham Forest na Aston Villa rĩ Newcastle na
na tuge na Ipswich one korwo arume uguo mwendete mubira niguo mwendete matura kuria mumite ri korwo niguo mwendete family cianyu ri korwo niguo mwendete ciana cianyu ri kokirire korwo niguo mwendete bururi bururi uyu wanyu ri mathina mamwe ri tutingikoragwo namo. Yes. Good. Thank you muno gethi na mbere na kwirorera Inoro TV tafarire no ya Inoro rucine ngatho cia mwanya haria hothe uri twarikia kumuramura gatheti twina Njoroge wa Githinji na riu ni ihinda riega ria umemerekia murihire ithaini riri ria keri ria Inoro rucine ni twakwira ati tugukorwo na Milka Wambui wa Mwangi ti mugeni muno mucio uyu anoka na gatuthomithia bata waku magara na oka ehubete ngupia ya kambuni ya Vimax Business Tours egoko studio ungemwona hana toimete nyumba cia Royal. Milka Wambui wa Mwangi, good morning. Good morning, Mr. Kamau. How are you? I'm good. Ni hao. Ni hao. Ni hao. Mene mene ni hao. Mene mene. Ching chang hu. Good. Chang ching che. Cha hu hang hing ho. Ching hing ha. Cha. Ugo riu ne kuga. Tukayo korone. Urera andu atia. Nyine kwenda tuthie na mbere na gicaina tondu riu ri ndakorwo hindi ndiraki memereke ka ndiraki mera atiriri urari mwaka mwega na niturarikireirio ro wega na riu ni ndoka ninge kumera tucoke kuria China tuthie tugire otonga turehe guku gwitu bururi-ini tuthie na mbere na kwandandura gikabu tacokera ugo ching chang hu nyohe ching ching ha Chiha, chinchu kerema, nyomha chinchu hao. Ndaigua gwa kirema riu ni kumera andu akirema riu ni moke to ni ahuri ya biashara aria nene ndimatware kuria gwetagwo China Gwanju tuthie tuigirire na tugehe indo na nigetha mathie na mbere na kwandandura ikabu ciao tondu thina uria munene thiini wa kirima Kamau ni mundu kuigwa ndari na ciringi na nikio raigwa ndamagwetera hau kirima hau gatagati-ini tondu nio tureta nigetha moke tumatware kuria gwetagwo China EU na nigetha tugire indo gione tugoka hari mutaratara wothe wa gutwara andu bururi wa China ni gukorwo gitutariria nguri kiuria ni itoragia muno riu no niyo itagwo atia no wamo ekirwo thondekwo guo rekende mainamirie nigetha makirore wega riu maundu mani mo ndirakimera kuria Gwanju ngukibatwara na nigetha onao magiikare ta Royal family wanjira ni Royal family ona mwihumbere ino ti nduthi ni mai mutwe guku nikuo ugaga nikuo kururia nikuo ona guku anga ni gukiria ni twanokoreria nikururia na gukiria nikunokoreria na gukiria we thank God ni undu wa utugi wake neguo thengio muno karibu sana asante sana Vimax Business Tours oh yes tatuhutirie na njira nguhenia na nikuga atia Wambui wa Mwangi thengio muno Kamau na eroreri othe Inoro TV nidoka kumucokeria ngatho o ringi na njitagwo Milka kana director wa Vimax Business Tours na Vimax Business Tours ne kambuni iri ikoretwo itongoretie kuri gutwara andu kuria bururi witagwo wa China kumonia marima kumonia factories gacoka ngamacokio ro guku Kenya bururi-ini kuri ande matwaraga makagura indo bei karibu na bure tugacoka tugagicoka ro guku magathie na mbere na guthondeka utonga yes ni wega muno andu aitu Wambui manathie China magacemani na ahiurania ahiurania mamenya gwate na mundu angithema ahiurania atia kindu kiria ngwenda kuga Kamau ni ati o uguo wauga andu manacemania na ahiurania tariu kindu kia mbere mambaga gucemania na kiona ti ahiurania Kamau wa mbere mambaga kuimwo through way ya guthie China na niyo umuthi ndoka kwirira andu akorwo wa nono huo guthie China ngwiciria Kamau ni na nyambe njokerie mami na baba ni gukinjira kuria Murang'a itura ria Kagio-ini Kiria-ini na muthuri ucio ni gwenda kumucokeria ngatho muno Kiria-ini Murang'a Mathioya cokeria muthuri ucio ngatho ni gwenda kumucokeria ngatho etagwo Mwangi wa Njagi no ekaine ta iregi haria Kagio-ini primary school mena mutumia wetagwo Ruse wa Njiro Mwangi acio nio amandehire guku thi na ndimere atiriri umuthi ndamacokeria ngatho special ni tondu mukire maciarire muhonokia wa
ruriri not muhonokia Jesu ni muhonokia ore wa kuhonokia nduriri haria mundu arenda kuigirira na nio nuhirwo ri Wambui okite arita reke njuge ni ta angel gutuanga macegera maria magiragia andu aria ange mathie na hau mbere na ni ndirenda kuonuha roho koretwo kuo thiini wa kirima wa kuonuhana na gucokania na thutha ithu ndirenda tunyitane ni tondu Kamau hindi ongoretwo ngithie China thomete githomo kinene muno na andu metagwo woria tondu makoretwo makinyitana na makani challenge muno niki kingigiria nie nyitithanie andu a Mount Kenya aria marenda guthie China mathie nyitanire maigirire containers moke marehe indo guku na nigetha mathie na mbere na kwa dandura wonjoria wao. Thank you muno mwana wa Mwagina wa Njiro. Yes. Kuma kuria Kiriaini Muranga mathioya. Vmax Business Tours ekoragwo ku. Vmax Business Tours ekoragwo guku Nairobi Biashara Street he nyumba etagwo Kitamu House. Kitamu House ere direct opposite Jamia Mall. Woka 6th floor kana 7th floor. Okuhinyo Rift 6 ekukurehe 7th floor. Hau niho gukora kambuni kana nikuo gukora ofisi ya kambuni ya Vmax Business Tours. Na mwoka kou nie ndirabatara umuthi nginya Kamau mareheire passport nigetha mundu ndagoke neria nguru tondu ndironire kuri andu maroka na passport iria nguru iyo yari ya tene ndirathie China tha ici na ndirathie mabururi maria mangi riu ndirenda mundu akorwo ena passport teno arehe kuria gwa Vmax Business Tours na ninde mathondekeire kana nitumathondekeire tirifu ya guthie kugira indo kuria gwetagwo EU China rita riu ringi kana December erari ho Kamau nindiratwarite andu kuria gwetagwo Guangzhou na kuragia na andu aingi muno mena desire ya guthie kuria gwetagwo EU China EU kana China elaborate juge Kamau ikoragwo na cities igire iria tuthia kugira indo cia biashara ni kure Guangzhou na ni kure EU this time round turenda guthie kuria gwetagwo EU gihindira ndirauga EU andu aria makoragwo kuria gwetagwo Kamukunji kana Nairobi ino itu ni makuhota kumenya ni tondu indo iria ciumaga bei ya raithi muno bei ya raithi na still ne hatukie kogwo cina kirathi gia KEBS kogwo kindu kiria turamba kurora muno ni kindu ukwenderio na bei ya raithi ni tondu factories there are so many na factory iria nyingi i originatete kuria gwetagwo city yo itagwo EU acio ni ndoka kwirira this time round mweri wa gatatu before tukinyete mweri wa kana tuthie Canton Fair mweri wa gatatu mweri 5 nginya mweri 14 mundu wothe urenda guthie kugira indo China tuguthie city yo itagwo EU na kou nikuo tukugura indo na bei irithi muno iyo turauga almost bei karibu na bure na nigetha tuke turehe guku. Thank you. Mundu urenda guthie ta murage wa Jimrad Global Security ajirani akwenda guthie ri agire indo cia maundu ma security ri ekwanjia ha abatie ni gwika atia. Murage na geithike muno ni tondu ni akoragwo ri cambiki wa Vmax Business Tours na ndimere mundu wothe urenda guthie haha niho akwambiriria njukite haha na kibui gia kuringa mathina macio mothe makugiragia andu mahiurio na hiurania kuria marokira Wambui aragia transparency na ndakwira ati urehe passport yaku uke na 380 nie go make sure ni ndagutwara China for EU for those 10 days na hare thiko icio 10 nie ngukorwo ngugateire tigiti wa ndege mbeca icio ukuriha 300 cigukurugamirira accommodation ni cigucoka oho tour guiding ni urabatara gutwarwo iganda tofauti we ku China mbeca icio ni ikurugamirire he kindu kingi gwitagwo visa documentation iria tutwaraga kuria na niyo kizungu mkuti na andu aria ingi makoretwo magithie kugeria guthie kuria China na ni mahingiriirio ndoka kumera riu mundu ndakakorwo na thina ringi ni tondu expertism ya gukorwo we na the right documents cia gugutwara embassy nigetha uhetukirio visa taru haha ndina visa ya mwaka ya kuria gwetagwo China Kamau ingienda kuingira China any minute no hote kuingira kiu kiria kurakorwo kwina challenge kidogo andu aria marenda guthie as first timers ni gukoretwo na challenge ya gukorwo makiheo visa na riu kurabatara mundu wina uigiririki na nie ngiari oguo ona andu no makwandikire kuri andu mathiete embassy na makaimwo nginya visa na ngi ni kwaga the right documents riu kogwo Wambui kana Vmax Business Tours yokite na kibui gia gutuma ati no nginya
otuikanie nginya otuike uria Ngai endaga. Aya thengio na wena uhoti ucio wa gutigira ati mundu ni akigia na visa arikia kuriha, right? Exactly. Aya tuko herifoti ngureheirwo haha ni andu metagwo Rucine Intelligence. Oh yes. Na manjira Wambui ni mundu wa ngoro theru, ni mundu wa ngoro njega, ni mundu ukorona ngoro ya kwenda guteithia na kwenda kuona gukigia na ugaruruku, na ni manu woka na woiga atiriri roho muru wa wiru uria unyitete ruriri aria ngene maranyitana makagira indo no ithue turacuhura mundu nginya iguru. Riu nie ngoka kumera atiriri rekei twendane na nie ndirenda kwaria na perspective ya kibiashara. Andu ari ingi ngoretwo ngitwara China Kamau makoretwo makinjira Milka with thank God ati no wagiciarirwo ni aciari acio ndagweta kuria kiria-ini Wanjiru na Mr. Mwangi. Nie ndoka kumera ni wega ni tondu wariri nie roho wa wiru ndikoragwo naguo na njugaga atiri Kamau umuthe ingithie nguonie kiganda kiria urithie uthondekerwo kiria guthondekerwo ukiorehe nie ndita Wambui ndingihota kuhonia milioni tukorwo twe bilioni cigana guku Kenya about 50 million ndungihota go satisfy koguo ni ndirabatara Kamau na Njoroge no ri ungi moke ndemonie kuria makugira indo ciao turehe guku umonie marima tatuhutiria na njira nguhe muno mwaka muthiru ni urari China ni uratwarite andu experience ihana atia hindu murari kuo ni maundu mariku hi wamenyire utaroi itareke tatuhe rugendo ruru mwari China rwahanaga rugendo ruru ndirari China rwari rwega muno na jambe njokerie aria the mari on board gatho na njoke njire nginya Kenyans mundu kwenda ringi indo na ringi ndoe kuria kuruta ndina client acio ndiratwarita na morokire na indo nyingi na ni turamateithiriria kana mundu kwenda kumenya niki angiendia kuma kuria acio maragirire ahura namba ya Vimax ni aguteithiririo na nitukuma connect na nigetha to guteithiriria tu andu guthie kugira indo Kamau ndenda guteithagiriria andu nginya ati ona woka gwaka office ringi ndungihota guthie China kana we aria ndiratwarite China mena indo ungienda kugura I will connect you to them na nigetha matuike ithuothe tutuike aguteithania riu koguo experience irari njega na juge ni turahotire guthie ku visit factories ngurani na andu marahota guthie kuigirira indo na ni kuri nginya andu marathiaka kugira nginya materials cia guthondeka mikondoro andu mena maundu manene marathie gwika kuri maundu maingi muno marathire nao marathoma na marauga ati it was an eye opener riu mundu no ahote gwicokia China because ni njukaga guguteithia gutuikania kuria kurari no ritu after that ungienda gucoka na Milka no ucoke ungeigwa riu ni ndirakuonirie gacira mundu wonetio gacira ithe twahote gwitwara hindi wenge ndona gikone kiwa nyongi ne gimaraga ekarumukia runyondo exactly contact 07 0725 811 911 na beo niyo ndirenda mahure mundu urenda guthie mweri wa gatatu package iyo iho na turarihia 380 hura na beo ni kwamukirwo na ndirenda uke na passport yaku na kama ugwe kindu ngwenda kwaria ni tondu no wega ni tondu ni njui Kenya zigutire na mawira nie ni ngwenda gwikira disclaimer ni nditwaraga andu mawira koguo mundu we na bata ati ni mwana arenda kana arenda guthie bururi wanja ni ndire na connection icio nie kindu kiria ni nyitaga guoko kana kuria ndoraga andu kana ndoraga ni China ahuria biashara thiko 10 tugathie tugacoka uhoro wa wira ni ndikoragwo naguo ni tondu ni huragirwo thimu nyingi na tondu ndikwenda ringi mundu atuike discouraged ni gacira kau ka mawira ndikoragwo ni ma biashara we ni biashara na ni China 0725 811 911 aya tatubrekere down riri Wambui mwana wa Mwangi na Wanjiru ngirici 380 ri niki ngiricio 380 cikuwete tigiti wa ndege guthie na gucoka koguo wariha ndugatigwo kuria China kana matawa-ini ugatwarwo China na thiku ciaku ciathira make sure ni cia gucokia o cio no cio irakurira 5-star hotel urathie ugakoma kuria nawe okera Ngai ni wega ni tondu wariri kama ndungithie kundu uratwara andu mariagwo ni iroboto akogwe kindu ndoraga o toguo urauga hana gukiuma kuria royo family ni ya Mwangi wa Iregi ni nogo ndimatwaraga kuria kwi mikawa iria etagwo royo mikawa iria ironeka onayo ni ya kirathi na ndirona bica icio cia hindi ya murari China nicio ici mwiroreri urona TV-ini yaku Wambui na andu ake acio mari ahuria biashara kuria China riu ri
Na ndono na nyina Kang'ethe akiuga ati arihirwo. Yes. Ati yo ya mweri weta twathie China. Ni tukumurihia kurihirwo. Ithe wa Kang'ethe ari haha. Na no wega. Yes. Riu ni indo ta iriko Yes. tathomithia mwiroreri o witu. Yes. Mundu angithie kugira China. Yes. No kendie. Yes. No ne faida wa bui. Nema. Nie kama ukindo kimwe. kimwe. Tutire gutembia. Gutire gute. Yes. Na nie kuri undu ngwiraga guoyo turagia nyoka irima. No kia mucie. No kia mucie. Nie kindu kimwe nie ngwenda kwamba kumatariria ndimere. Ni ati China kindu kiria giothe ugiraga gikukuheagira faida nigigucokagiria maita matano wori urakigurire. For example. Yes, for example. Yes. Kwina njuire ta ici turekira thaka muno. Njuire ta ici riu ndingika ni ngukigweta bei tondu riu ningi riu kageria kugeci wahota gukiona tari nduthi iri kiongo ni njiguire wagicukira ngwe. Eno ne kuri ngiri mirongo riu ri no guo kuri no nie ingigitua ndi ka ni ngugweta uria ndirakioete kuria tondu riu guoya ningi ni ukugagithira na ni ngukiedetie riu nie nguga atiriri njuire teno ndiri na mbeca nyingi irauma ciringi 9,000 kuria China na woka guku ri ni ukuhota kumiendia ciringi 30,000 macio ni maita maigana maita matatu. Yes. Koguo ri yes na hende we wathie uhoreirie uguo na ndinenda gwigumira matigake make muno ungienda kwendia kuringana na uria ukwendia we ni unditamainaga price ire ukweka atia kuri na indo ingi ciretwa mousse form turahaka njuire ici nyamu yo uramigura na ciringi 90 ugoka kendia na ciringi 500. Yes. Mirongo-kenda factories kuria waingira ri price irio heagwo ri ona ingiana na aria twathiete nao mambaka kuria atiriri ta njuriria andu aya kana fiu ni maramenya uria marauga gutigagikorwo ndi miario tukihingicanirie ni tondu bei iri thi muno na onokorwo ni makirihagira shipping na nikio mundu atangikiuga atiriri ndurakigurire 90 ndugiuke ukinyenderi aca no nginya wongerere mbeca cia shipping mundu ucio ni ararihite thabari 380 cost yo yothe tumicokagia haria nigetha wacokia maita matano ri rita rimwe ni ria gugucokeria mbeca iria urathiete nacio ni wanyita rita rimwe ni ria gucokia mbeca iria urathiete nacio rita ria kere ni ria gugukriira murigo waku koguo maita maya mangi matatu ni mufaida yaku ungikorora igereire ciringi 500 na ninguhota kwira andu China ndugacoke kwenderio guoya kamau andu meciragia ndungithie na 500 nie ni ngwiraga ndathire China ni tondu wa desire kana ni undu wa gucina cino na kuhia hia mwaka ucio wari wa 2016 ndathire China na ciringi 20,000 aya na ngai akihuthira gacira kau na ni andu aingi muno makoretwo na guoya riu nie nguthie atia na ndina mbeca nini angikorwo no uhote kuriha package yaku 380,000 ucoke wina ngiri ciaku 500 koguo turaririe uhoro wa ngiri 900 ici ciaku cia guciarira 500 cia guciarira maita matano icio ni mbeca cigana wina 2.5 million wina 2.5 million ndukiahutia 380 na mbeca ciaku ta ringi ngirigana cia gukiria ni twehutie matano we nuona already gutire hingo gugacoka haria wari ni tondu wa mbere wa ikuruka China mbeca iria wa igirira ri ni cia kurihira mbeca iria uragatite guthie China na ni cia gutigiria Ford ni cia gutigiria faida na wagia na contacts cia supplier ndugucoka riu kundiraga na kuma ati ugetia haria uretagia mbere njiraga andu atiriri ungimenya mbeca iria uhiriagwo ni kugurira indo within na wena capability ya guthie China ungikorwo uthiete China maita maingi muno utuike frequent flyer niguo tumetaga frequent flyer ona eka bau ndirenda wigira kaingi ni ndingetu koguo tondu wa wira ona riu ni ndingehota gutinda ngitiga njoroge haha ona mwarikia kumuramura no mweri wena no tuthie kana December mweri wena ni tuguthie actually niona ni wandikitwo haha ni Gerard kana ni Fernandi kama ndengowe when we client number 1 wa Vimax Business Tours Canton Fair so ni ngomera atiriri aria maroka mweri wa gatatu ni ngwenda gutariria undu andu matoi mweri wa gatatu ri gutire na high season ti high season ya China no mweri wa kana ni high season na nikio kwina Canton Fair na kwina business trip mundu urenda oguthie kugura indo ciake tu athie acoke mweri wa gatatu nirio abatie guthie China nake mundu uri urenda guthie ku meet manufacturer the Canton Trade Fair is coming mweri 15 nginya mweri 24 ucio nake ni riri murimi munene
uri orenda guthie kuigirira container cia diaper. And by the way, kama une ndira revive muradi ngoretwo naguo kana ndari naguo back in 2017 ukihana tawamba gucoka na thi ni undu wa ndeto ciari cia counterfeit. Mundu wothe urenda kugurirwo diaper China na bei ya factory ni ndirenda anyone kana hure na beo na ndirenda gu consolidate. Nona to guo waria manyitanaga makarehe container. Container imwe ri ndungihota kumirehe uri wiki kana ringi kwina mundu wina capability ya ku raise those 7 million. Na tondu we ni urenda kumiruta kiganda na bei ya raithi ri ni ndirenda uigirire gwa Vimax Business Tours urehe ngiri ciaku 500 uri ongi arehe ciake 500 cia consolidate na cia kwa nacio uri ongi ri ndirenda to make sure ni twarehe the whole container, the first container na ni ngumateithiriria nginya gwika advertisement. Tajira atiriri Yes. Hau ina kaundu gakega. Yes. Container mwe ya diaper Yes. tabia cigana ginya clearing na maundu mothe ri ikurinjira ringi 7 million. 7 million. Yes. Million mugwanja. Tuoka twendia ri. Yes. Ndio eneo tukinya tukendia undu tukuna kindu. Exactly. Ni tabia cigana cigoka. Tuigereire 7 million tutikwaga 7 million. Exactly. Iria cia hoka cio na nikio waigua ndauga mundu rathie kugira kindu China ndangihana no mundu ugureire kindu guku. Yes. Namba ya thimu ya Vimax Business Tours ni 0725 811 911. Iyo niyo namba ĩrĩa makuhura na mundu eyandikithie arehe passport na nigetha twanjiririe immediately documentation na nigetha tumu prepare document cia guthie embassy na nigetha embassy ma approve document icio tumuhete aheo visa kuma mweri 5 ni guikuruka tuikurukite turorete kuria gwetagwo EU China. Mweri 5 mweri uriko? Mweri 5 mweri wa gatatu. Na nikio ndakwira kama exactly 1 month. Yes, exactly 1 month. Na twina time ya gukorwo tugika uguo marehe passport ciao immediately. Tugukorwo tucorrectete passport within 1 week tugukorwo tukimatuma embassy na nigetha embassy nayo itake 1 week ku process visa ciao. Neguo thengio rekede macokere na beo ya thimo ya mundura utanamenyita wega 0725 811 911 0725 811 911. Tekeguria wa boy atiriri. Yes. Ino twagura indo ri gucoka ciuke ri niyo itagwo shipping. Yes, iyo niyo itagwo shipping. Wira ucio no wanyu kana wira ucio no wa Vimax Business Tours. Ithu tutirekagiriria client aitu ni tondu o toguo kuritie kiuria kia hiurania andu ni mahiuritie China. Uthiaga ukerwo ugakora mundu urakwira guda mene agakwira murigo waku rehe na hindi yo already ni agurire murigo na agura murigo ri gugakorwo ni ahiuriire oro kuria China murigo gathie kwendio ta mandathi oro ku ni tondu anengerire mundu kana kambuni we na kambuni itari na uigiririki twina kambuni ici na uigiririki kana ina uigiririki oneria iracipira indo iria turagirite kuria China na no ma confirm na mauge indo ciao ni nginyu na makahota kwanjiriria kuingiria thuguri-ini koguo uhoro wa gumatwara kuria China ndiramatwara kuria China demonia kuria makuigirira indo ciao magura ni ngomonia kuria magucitwara nigetha cirehwo guku Kenya neo niyo tweta shipping na meka shipping kana ciarehwo guku Kenya itekaga 1 month na ni ngwenda andu manyite hau ni kuri by air na ni kuri by sea. Ni weka wega tondu kiuria kiu ni ngoretwo ngorie ni wabici ya director. Ni ihinda rigana atia murigo woyaga kuma China nginya guku ogo ni mweri umwe kaga mweri umwe kana mweri umwe na wiki kana wiki kuringana na hari oraneanire murigo waku. Ni tondu rimwe container ni consolidation ekagwo hari ma consolidate kana murigo waihura container ri no kumagario umagaragio no kambiriria kana meri no gukure kuraga ikanjiriria kurehe murigo koguo tumaheaga maximum thiko 30 nginya 35 indo ciake cigakorwo iguri ikinyite guku Kenya. Guera ko mundu akwera indo ciake cioera guku Nairobi. Na by the way ni urageithirio ni muthuri wetagwo Mr. Maina wa Top Marine Cargo. Mr. Maina Top Marine Cargo. Yes. Na ni arutete wira mwega muno andu acio turare nao kuria gwetagwo Gwanzu indo ciao ni irakinyire na gutire mundu urare na complain ati kurare na ni tondu nyambaga kumathuthuriria wira wao ni mwega na nigetha indo cia client ira ndimatwarite ri itikahae kura. Good. Taje kegoria kiuria kiroka mecireni makwa. Mwana wa Mwangi na wa Njiro. Wa Boy. Ndu ajiria baba nyota wa Mwangi. Etagwo Mwangi na mamu nyota wa Njiro. Irusi wa Njiro Mwangi. Na ni akiria ine. Na ni akuria akiria ine. Kathio ine. Muranga. Ona onde ndamera ni hau na ni ndi matwara China. Aciari yaku. Ndi matwara China. Ona o mathie maigue ni hau mene. Nigetha ona makiuga karia ni kaire tu gaitu karia gatwaranaga China. Ona ithu ni gatutwarite. Makoro me greatest beneficiary
ya maciaro mao Vimax Business Tours kwenda kuria rere yes quality ya indo ici yes todo ne jigwa kwe quality taru iria cia cinirwo iria cia thukangirio exactly gogatukanga keke ndikwenda gucoka utondo kwari na ciaca nyingi muno yes quality yes taru cio weta diaper yes quality ni quality it is very good tare wona nie andu acio magoka on board acio tuguthie to consolidate container ya diaper tokuaga sample cia container cia diaper iria ire certified goku na China uthiaga ukarutirwo copy and paste ya kiria uratwarire no ritwa ugucenjerio mumite kuringana na ritwa riria inyu mukwenda riu koguo quality ri yambaga guthuthurio ni KEBS iri kuria China na njire andu matikahae gwitigira KEBS iri nginya kuria China andu acio uraigua a top marine matingihota kuoya kindu substandard ni tondu container yao no nginya ya bethurimwo before you mete China ona matingioya kindu kino gwati koguo gutire hingo ungirehe kindu kiuru ukiumete nginya China ni tondu kiramba guthuthuririo kuria njoke ndemere Kamau mundu wothe uri raini-ini cia electronics electricals waya ciothe kana cables cia andu aria makoragwo nyamakima ni moke ndimatware China mundu tawe kuria guthie andu akamukunji Kamau mirengeti godoro bed sheet tauro mundu kiria giothe endaga kwendia ni moke ndimatware kuria gwitagwo EU China njoke ndimere mundu wothe ureka finishing ya nyumba Kamau rekei moke makat cost kuria gwa Vimax Business Tours ni tondu ni tukumateithiriria guthie kuria gwitagwo China demonia kuria kuguragwo material cia gwako indo ta tairo indo ta water fittings indo iria ciothe ciekaga finishing cia nyumba ciumaga kuria China na ne makuhota gurenga kana mundu wanaka nio Kamau finishing ya nyumba ni very expensive ukurenga akoro rari uhuthire milioni cia kuithatu kana ithano ukuhuthira milioni 2 ni tondu ni ungihotire kugira indo ciaku kuria China o kuria cigiragwo ni andu aria angi makwendagiria koguo mundu wothe urenda indo cia mwaka onao ni moke ni ngumatwara kuria gwitagwo China jetekeria ngori kioria giki yes na nä ndamenya nä å memerekia må rä hä re na ndå kaigua å ru twagä ra indo ici wa mbå China rä na ndakå ra ndå kaigua å ru tiarä kwä na må ndå wendagia indo icio gå kå ätigua tairo indo cia riko and all that hau atä hau naho nä atä rä rä Kamau twauga milioni 40 kana milioni 50 ndungihota guci satisfy we Kamau we wiki na itininagira nyeki na nikio raigua atiriri no na nginya kaundu kaka ka mundu umwe wathire China ageteithika nowe wambatagia building na ndangirira mundu ucio ngi ndungi ona ungiaka ndungiaka Kenya uri wiki ni murabatara mugie na partnership andu manyitane wake mwere tigira Kamau iri ngi tigira Njeri iri ngi at least nigetha riri inyuothe muteithanie acio marenda kugira indo Kamau milioni 50 neke tugi atiriri kugia na milioni ta 3 ikuhota guthie kugirira andu nigetha isupply re 47 ngi no acokia kiuria kiu wega muno kiuria kiu kingiri China tuiguaga tamariaga irio tutariaga twacoka tuthie nawe thiko 10 ngoya gugakora kiura thani otoria ngwiraga ungiuga ndie kana nikirekaniro kiugite ungithie kundu ukore kiria uria mekaga wike guo kana uri kiria makiriaga but anyway it's a joke kuria ni gukiriagwo nginya kiura otoguo auga ni kuriagwo nyoka no no thuraga nie ngwenda nyoka kana ngwenda gukiura na tikuga ati gutire na ngima ndiraona nginya mutu wa iria yetagwo huteva ndikwenda gukimarket mundu no ni njoe mitu yo ikuo ndiramiona ta tukathie tukaria ngima icio nicio turaria nginya manyeni matogotia Njeri witu na Kamau na Wambũire togotia ni nyeni ire koichi turaria nginya togotia kuria China Kamau were ukuria ugathie wenda gucama togotia na kiura boiled nigetha ekende togotia aya tukirikia ri ngwenda atiriri wira mwiroreri wi haha okay riu ri ngwenda tabia cigana wega okay no ajira 300 maite tuthie passport iko hinda rigana atia passport iko ya ta 1 week nigetha yume mundu utari na passport ni oke tukumuteithiriria iko ya ta 1 week nigetha yume na visa documentation ni thiko 3 na gugithie embassy ni wiki imwe riu koguo ri within a period of 2 weeks tugukorwo turikitie maundu macio na tukaga
mathiaga ta ndege twetereire muthenya wa guthie no nginya moke mbere tariu mundu wothe ambe oke arehe passport na by the way aria marahura thimu makaigwa ire so much engaged ni gwenda kumera mundu ndagetigire thie na mbere na kuhura na mundu wothe urenda guthie March and April trip ndakaigwa kimaka ni andike WhatsApp kana tume passport photo yake biometric ametume WhatsApp guhitukira namba yo ya Vmax na nituku get back ni tondu thaici ni njui ni andu aingi muno marahura thimu haya tatwire atiriri mwana wa Mwangi na Wanjiru yes ingihuthira 300 maite yes thie China yes na dinagura kindu yes no guthi twathi na thiko 10 yes hena faida kurini faida nene muno thie tu na dinagura no kwirorera faida nene muno Kamau nie njugaga atiriri nie no ona hindi yo ndaithiete ngaigirira ndaigirire bengi ngithie ngeheo 250 nderete ngai nie ndirenda o ndahike Gwanzu nie data hekwo ta John ri kumania na hau ngai nioi uria ngwika na that is why ginya Vmax iciaritwo muthenya wa muthi ni tondu gwi githomo kinene muno ndathomire ni ndathomire ati kumbe ona no nyajie tours and travel ndwaragia andu China kumbe ona no hingure no njemanie na kambuni ya kwendia indo cia ngari spare parts cia ngari na ndehagire andu kumbe ni ndacemania na kambuni ya kwendia tauro all form of tauro na wembriria gwika supply mikawa-ini na uhingure kambuni teo kumbe no thie gore kambuni tariu njire andu woria othe magiraga E3 mathiaga kuria gwitagwo China Guangzhou koguo ri ona no hote guthie angikorwo ni ukinyitie capacity ni uguraga nguo cia milioni 1 icio ciaku akorwo ugurire Kenya iguthukumagira 500,000 kana 200,000 ri wigereire China ri ni ukuthukuma milioni 1 thegi no watu shanura na watu higia yes twamenya undu tutaroi yes riu gwenda ugi uhoro na agikohe kiurita na kuria wira mwiroreri agikohe ndumiriri winayo ona utige wera mwiroreri na andu ane makwihoka usiniangushe siwezi nikakuangusha na niwetiria mbere Kamau koda na kuguithia ndingicoka haha ni tondu hinga ikaraga mahutini no nake mundu uri utheri eyumiragio guo king'ang'a-ini akaondekana ni kirindi niguo hinga cikaraga ngurunga ikiria togotia na moka Vmax Business Tours gutire ahiuraria nie ngwenda kumera mweri wa gatatu ndio tirifu iria turathie na actually Kamau andu ni mambetie kurehe passport ni ndameta on board ni moke na nigetha marehe passport ciao tumatware kuria gwitagwo China EU magura indo bei karibu na bure tucoke oro guku Kenya wa keri ni ngwenda kumera kigomano kiria kinene gia Canton Trade Fair kira happen mweri wa kana ni ndameta on board mweri 15 ginya mweri 24 aria marenda Canton Fair ni andu aria mendaga kugura in containers koguo uguthie ku meet all Chinese manufacturers under one roof ndamera moke kuria gwa Vmax Business Tours tukoragwo Kitamu building iri haria Biashara Street opposite Jamia Mall hau niho maguka 6th floor kana 7th floor moka ko unitu magucemania na kambuni ya Vmax Business Tours na nitukumatungatira mundu wothe wina kiuria na mundu wothe urenda gwika shipping kuma China ni mundu ndakahae gwitigira oka kuria gwitu nitukumuteithiriria na Kamau no nginya mwaka no nginya tutonge ni tondu thina gutire mundu uwendaga na wambui okete nigetha na kibui gia gukuma thina na nigetha thina ume guria gwitu kirima na nigetha ona maundu maya makuhagura na ndukamona ringi no guo tumathina no guo tumaga nginya andu maninane ndaneyuria matuko maingi indo ici tuguraga ciumaga ko kumbe ciumaga China kumbe Wambui wa Mwangi ni we marima mari indo ici ciumaga kumbe na matingetwira tondu matingienda mucanuke ndagienda ona wambatĩtie harĩa ũguo wakang'ethe flat rĩu koguo niĩ ndoka nĩgetha wambatie wakang'ethe flat wakang'ethe flat harĩa Kĩrigiti uga ũhoro na tũririkanie namba cia thimũ gwa sekondi 33 niĩ nĩ ngwenda kuuga ũhoro na namba ya thimũ ya Vmax Business Tours ni 0725 811 911 joke ndemere tukoragwo kuria Nairobi City Center Biashara Street ni moke Kitamu House opposite Jamia Mall moke tuthie kuria gwitagwo China EU thabarĩ ni ya mweri 5 mweri wa gatatu ginya mweri 14 iyo ĩngĩ ni ya Canton Trade Fair area director kana witagwo 048 niwe client number 1 tugakorwo tukiharũrũka kuria Guangzhou na
twakiugire ngogoyo tukamemerekeria karima getagwo Bayun Mountain Kimbo. Thank you. Thank you muno Wambui, asante sana. Asante. Tukinya unodo wa Matha na Amerika Wambui wa Mwangi wa Vimax Business Tours ni ayaria na ni mwamuigua na ni mwamuona riu hau hange ni itua riaku mwiroreri. Reke tukinyie hau na ni ndaigua na ni ndamenya kaundu itaroi. Kumbe nikio ni kaundu ndathoma. Thank you muno Wambui. Riu Njoroge wa Githinji ukariu ni we kwaria siasa mwena Jerry wa Kahiga na Gicini wa Mungai kana Mungai wa Gicini. Ni ndohigio maundu ma biashara Njoroge uka mugiginyane na kirima mwarie cia riri cioteti wa murima nigucokereria tugitiri hata barira Inoro rucine njitagwo Kamau wa Kang'ethe na he undu goko tugaga Wambui. Tugaga atia tita goko kumagwo na kindu governor 048 athoire no mehe na Gicaina ni chong ching chi a ching chong cha. Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. Ino ni tabarĩra ya Inoro rucini. Tabarĩra ya Inoro rucini igukagira kuma thinacara nginyagia thaa 3 cia rucini every day kuma Monday nginya Friday. Tugakwarĩrĩria maundu maingĩ muno, tugakorwo memerekia mũrĩhe, tugakorwo na maundu mangĩ maingĩ na maundu megie ũteti tutimatigaga tondu tũĩ ũteti no nginya warĩrĩrio. Ũmũthĩ nĩnjarĩtie athathaũri arĩa maundu ma kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ na mena mĩonere tofauti na ngũrani ya ũrĩa bũrũri ũhana. Ndina mũndũ gwĩtwo Jerry Kahiga no wa kuma kũrĩa Nyandarua, nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ na no mũndũ ũkĩrũmagĩrĩra ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere. Ngacoka ngathiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu ngacemania na Gicini wa Mungai. Ũyũ nĩ mũndũ ũĩkaine mũno na maũndũ megie ũhoro wa gũthathaũra maũndũ megie ũhoro wa ũteti na kũruta maũndũ macokaga kũhanĩka. Ũgĩkorwo na kĩũria kana ũni ndũkĩndũmĩre na ũmũthĩ ngwenda tũkorwo twĩ as transparent as possible tondũ nguoya ciũria ciaku iria gũtũma harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV na nĩ njũĩ wĩ hau nĩho ngũkorwo ngĩoya kĩũria. Nĩ kĩũria kĩrĩkũ ngenda twarĩrĩrie, nĩ kaũndũ karĩkũ karakũgia wĩ ta mwananchi wa Kenya ungenda karĩrĩrio na karorwo nĩ andũ matarĩ na mwena maraegemea kana ngoni maraegemea mwena matirĩ mwena ũmwe makĩrĩ erĩ. Na ngwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Jerry wa Kahiga. Jerry wa Kahiga kũhana atĩa? Kwega biũ. Ũhoro waku? Ndĩ mwega. Ũhoro wa Nyandarua? Nyandarua no kwega. Yes. Na kũrĩa umĩte nĩ kwega? Nĩ kwega biũ. Karibu sana thĩinĩ wa show itũ ya Inoro rucini. Nĩ thengio. Na nĩ wĩharĩrĩirie gũcokia ciũria nditũ. Nĩ thengio mũno na nĩ ngenarĩra mũgũtwĩta na tondũ uge wa mbeũ njĩthĩ nĩ uge mwega na nĩ uge wĩna rũciũ rũnene. Wewe wĩtaraga wĩ mbeũ njĩthĩ? Niĩ ndĩ Gen Z. Gen Z rĩu ya ukweli. Asante. Haya, nake mũthuri ũgwĩtwo Gicini wa Mungai, ũhoro wa rucini? Ti mũru Bwana Njoroge. Yes. Ngatho nĩ gũtwĩta na Gen Z ĩno rĩngĩ nĩ tũrarĩ na mũthenya ũngĩ no nĩ aracenjia na ihenya mũno ta nofa yake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ arĩ gĩtungati. Na hwaĩ ndĩratũmirwo ni atumia a Mũthithi Road Kiambu kũrĩwe. Maranjĩra ngugeithie mũno. Hĩndĩ ĩyo nderirwo nĩ ngũroka gũkũ tũrarĩ handũ tũrarĩ Macakaya. The former chairman wa Ruiru Golf Club etagwo Peter Ndung'u Mwaura nĩ aretirwo nĩkuo tũracemanĩtie Macakaya tondũ Ndung'u ararĩ mũndũ wa andũ na mathiko nĩ ma next week Thursday kũrĩa Kiambu handũ hetagwo kĩa Waroga. Maranjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka na kĩrĩa gĩtũma ngene nĩ hau weta Mũthithi rĩ. Nĩndĩrĩagĩrĩria rĩrĩa ngagĩa tũindo twakwa no nyende gũikara itũra rĩu tiko rĩrĩ ũru. No geithie andũ acio Mũthithi wacoka. Nĩ tũkuonana nao naguo kwĩragwo mũndũ wĩna mbeca rĩ. Everything is for sale. Gũtirĩ kĩndũ tarĩ thogora. Gũtirĩ kĩndũ wenda ngari ĩrĩa yothe ũkwenda ĩkuo mũgũnda wĩkuo ona ũngĩenda kũrigania na President State House gũtirĩ kũndũ ũtangĩona kĩndũ as long as wĩna mbeca. Thengio mũno. Rĩu ndĩrenda tũingĩre maũndũ megie ũhoro ũrĩa bũrũri ũhana makĩria ũrĩa ũregarĩra kĩũteti na tũkwambĩrĩria nawe Jerry. Jerry wa Kahiga ta njĩra atĩrĩrĩ waikia maitho wĩta Gen Z na bũrũri ũhana atĩa? Wa mbere nyambe njuge ndĩta mbeũ njĩthĩ ndĩna kĩeha kĩnene mũno tondu until right now data Gen Z no ndĩraigua guoya tondu abductions cirathiĩ bũrũri-inĩ ũyũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno ma magigi marathi na mbere na
tukiendaga kuga uria maundu maikaire tungiaria ndeto gitauni kuga ati bururi uyu nduri handu hega. Overtaxation has been the order of the day. Overburdening ya pay slip ikoretwo the order of the day. Ithwe Gen Z ona rĩu tũtũyũka show ta ici wikaraga ũkĩhũgaga tondu nduramenya rĩrĩa we ũkoyo tondu acio angĩ tukoragwo nao ni mawetwo na amwe nginya makoragwo kana mukakora mĩĩrĩ yao handu itetwo. Koguo ni ndeta Gen Z ũngĩnjũria the state of the nation twĩ handu tutarĩ tweciria no twĩkoreta bũrũri na ni handu itoĩ ego take how long tũngĩgacokereria mũtũrĩre wa thayũ, mũtũrĩre wa uthii wa nambere wa bũrũri ũyũ, mũtũrĩre atĩ mũndũ wĩ Nyandarua akĩna ngobu nĩ araigua ngoro yake iganĩire eta Wanjikũ wa bũrũri ũyũ akĩrĩha magoti, mũtũrĩre wa mũrutwo wa university wĩ harĩa na Nyandarua Institute araigua atĩ no athi na mbere na gĩthomo atarĩ na thĩna o wothe. Koguo the state of the nation is at a very bad situation. Mũtũrĩre nĩ ũritũhire, thirikari nĩ ĩritũhirie mũtũrĩre makĩria ma ũrĩa twakoragwo. Bũrũri ũyũ tũtiramenya kana twĩ Kenya kana twĩ Gaza tondu everyday abductions tukinyite handu rĩu nginya nĩ macibu maroywo. And it's a very bad state to be in. Na ndĩta mũyuthi ndarora ngeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩna mĩaka ĩno nĩrĩo bũrũri ũranjagagia rĩ, hihi stability yakwa ndĩta mũyuthi rĩ, mĩaka ĩngĩ 5-10 yũkĩte rĩ, korwo bũrũri ũyũ nĩ ũikarĩte in a better situation rĩ, ũngĩakorwo hana atĩa. So okay. Point home. Yeah. Haya, bũrũri ũhana atĩa Mr. Gĩchini? Ona no kuongerera ũguo kahigo igatondu ona tutekugweta abductions maisha nĩ maritũhĩire aciari mũno. Gĩthomo nĩ kĩagire mũbango, kwĩ nyamũ ingĩ ciokire ciĩtagwo SHA rũcinĩ thaa 8 getwo ci hwainĩ getwo Taifa Care. Koguo nduramenya nĩ hatũrũgamĩire na niĩ handũ ha gwete mathĩna macio mothe rĩ, niĩ nĩ ngũria a Kenya macokerere Ngai, mamũhoe, mamwĩre marenda thayũ na atuonie njĩra ĩrĩa tũkũgera. Nĩ ndakenire iyo mũno ndona Mbadi harĩa Jibanji na he maũndũ erĩire andũ na ndĩracoka ndĩraigua oiga nĩ mekwamba kũrĩha pending bills iria nyinyi below 10 million na iroka kĩndũ 200 billion mangĩ inject mbeca icio thĩinĩ wa biacara andũ no macokererie tondu twaga na ũru ningĩ mũno rĩ, reke tuone tuhingũre maitho tuthi na mbere na kũu tumĩte tume. Although arĩa me thirikari-inĩ kana thirikari ĩno nĩ yaremirwo ndirĩ okĩra njugana nĩ njokagĩra kaingĩ mũno. Kibaki okire akihana gĩthomo gĩa bure. President Uhuru aroka arongerera maũndũ macio, arathondeka TVET na arekĩra rami. Andũ a mekuo mangĩũrio ona kĩndũ kĩrĩa kĩnene mekĩte kĩnene mũno no ku impeach deputy president na kuga ng'ombe ithecwo cindano. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩganwo naguo. Na February ĩno rĩ nĩguo twahingia 2.5 years. Thirikari ĩtarĩ roiga atĩrĩrĩ tũrorete kũna. Tareke ndĩmũrie kĩũria, ũngĩthikĩrĩria kũndũ guothe no gĩthi social media Njeri mũndũ othe no kũnegena aranegena. Do you offer solutions? Nĩ mũrĩ na solutions kana na no kũnegena kana ithuĩ tũingĩre ithuothe nginya media tũingĩre kũnegena? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, in every crisis in a situations ona wewe mwenyewe wĩ mũtũrĩre-inĩ waku wĩna crisis cia mũtũrĩre rĩ, the first thing stage 1 ikoragwo ĩrĩ to raise a concern. You identify there is a problem, you raise a concern. What is concern rĩ, arĩa mahetwo mandate tũtarĩ twakinyĩrĩra gwĩtia Kenya solutions rĩ, ta rĩu rĩrĩa ndĩrauga kwĩna ũhoro wa abductions rĩ, ndĩra expect judiciary ndoka haha ndauga kwĩna abductions onao nĩ maraigua kwĩna abductions, ndĩra expect judiciary rĩ na borithi rĩ nĩ mareka ũthuthuria andũ aya mauma abductions rĩ matikaharaswo, nĩ matwarwo handũ at a very calm situation, mekwo counseling na magĩkagwo counseling rĩ nĩ maheane statement ciao citeithĩrĩrie ũthuthuria no ũrama abduct. You understand? Tondũ ndũngĩtwĩra twĩ Kenya nĩ kũrathi na mbere na abductions cikiambia ndaiguire atongoria amwe me mbunge makiuga atĩ ayuthi acio nĩ kwĩhitha mehithĩte me kũndũ makĩria raha thaici tondũ macibũ nĩ manyitĩtwo rĩ nĩ ranga tũrakiuga marathire Ethiopia kana tũraigua thirikari ikiuga nĩ magwethwo. So we first raise a concern,
the mandated institutions ciambe cirute wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩruta, because all these institutions nĩ ciheagwo funding nĩ thirikari. Magoti marĩa tũrĩhaga rĩ nĩ mahete judiciary, nĩ mahete bunge, nĩ mahete borithi wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo makĩamba gũtũcũvĩra maũndũ maya ta institutions. Rĩrĩa tũrauga SHA ndĩraruta wĩra rĩ, he rũhonge rũrĩhagwo, he director wĩikaraga board-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ũrĩhagwo na magoti maitũ, ayo nĩ kwamba gwĩka solutions ete andũ ake amoria atĩrĩrĩ, system ĩno ĩrabĩriha haha na haha na haha, tũngĩka atĩa? So before we say that people are just complaining, andũ maraisaga concerns tondũ nĩ mehokete magoti maya mararĩha rĩ, he andũ mararĩhwo kurehe solutions. Na if these institutions are not able, tugathire step 2, aikorwo we munene wa bodi ya ũgima wa mwĩrĩ rĩ, kana wa maũndũ ma university rĩ, na nĩ waremwo gũsolve maũndũ ma university funding model rĩ, ndũkĩehere andũ angĩ maingĩre marutĩre Wanjiku wa kawaida wĩra. Kwaremwo ũguo rĩ, overall the general overall mandate ĩna president ku make sure atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ndĩrawatha ũrĩa watho ugĩte, tondũ nĩ ahetwo mbeca na resources. Tũtiheaga president ngari nyingĩ na escort na thigari nĩgetha atinde nacio state house ikĩmũkenia. Aheagwo all these privileges as a president nĩgetha make sure the system is running properly and the whole wheel is running. Koguo tutakinyete kuga Wanjiku aheane solutions rĩ, arĩa me mũcara-inĩ magoti-inĩ maitũ rĩ, nĩ mambe marute wĩra ũrĩa mahetwo. Na nĩkĩo rĩu after raise issues na institutions ici ciaremwo nĩ gwĩka their mandate, Akenya mathiaga level ĩyo ĩngĩ ya demonstrations. Ũrĩa ũronire Thika Road thikũ igĩrĩ tũikarire mathaa 6 traffic-inĩ, arutwo nĩ mahingire barabara tondũ maraizire concerns, mandĩka marũa kũrĩ chancellors, mandĩka marũa kũrĩ ministry ya gĩthomo, ma address ateti thĩinĩ wa media ciao, gũtirĩ ũndũ wekĩka. Mona atĩrĩrĩ kũhinga barabara nĩyo solution tondũ ya affect nginya andũ arĩa matahĩtĩtie, tondũ tarĩu wewe ũgĩthiĩ na bararĩ, tondũ ũgĩthiĩ na barabararĩ nĩ hĩtĩirie Gen Z kana nĩ hĩtĩirie mũrutwo, no nĩ ndaremwo nĩ gũthũkũma kũrĩa thũkũmaga nĩ ũndũ wao. Katirĩ njĩra ĩngĩ mangĩhota kũhũthĩra ya raise concern matekũ convenience kana gũthũkia andũ angĩ mataima na thĩna. Nikio ndakwĩra atĩrĩrĩ, Gen Z niĩ ndĩ ũmwe wao, tondũ niĩ ndĩ mũrutwo wa university ya Mount Kenya University rĩ, twambirie na kwandĩka marũa. Twarĩkia kwandĩka marũa tũkĩra lecturers this is not working, nigetha nao forward kuri bodi iria makoragwo. That was not working. Tũgĩthi social media, that was not working. Tũgĩthi mainstream media, that was not working. Andũ makiandĩka marũa maingĩ mũno kuri abunge yao makĩrwo funding model is not working. President mwenyewe agĩta kĩgomano kĩa arutwo kĩa council ya arutwo atongoria arĩa matongoragia, akĩmaikaria thĩ horo akĩmoria what is the problem with this funding model, akĩheo mathĩna akĩandĩkaga ũguo na PA make. After that, we saw no progress. So you call it wakinyira president, the head of this nation, na twamuhe mathina ma funding model, mweri-inĩ wathira wa mbere wa kerĩ wa gatatũ wa kana wa gatano, no tũrarĩrĩria ũhoro wa funding model ĩno. Now, the next thing that people resolved is going to the constitution. What does the constitution say about Kenyans who are agitated about something? Na nĩ maga means ingĩ nĩ makinyira nginya president. The constitution nĩ tũhete the freedom of demonstrations. Demonstrations come with a lot of things. Nĩcihingagĩrĩria mũndũ gũthiaga thibitarĩ, nĩcihingagĩrĩria mũndũ gũthiaga biacara-inĩ ciake, no katiba rĩ gũtirĩ watho arutwo acio marakoretwo makiuna magĩthi mĩrũrũngano. Ona kũhinga bara matihĩtĩtie. Fair enough. Haya, mũndũ gwĩtwo Gĩcini. Nĩ ndoria Jerry na ndaigua mũrorera wake wa maũndũ. Wona nĩ tuna solution kana no kũnegena tũranegena tutakenya ni kwaja wa mbere masifu macio ogoro thirikari ni maabdaktaga ndũrĩ masifu mararĩ ma gwĩthambia ateti thirikari niguo ndĩrona tu sifu ni mũruti wa wĩra wa thirikari na nĩ moywo masifu matano rita rĩmwe tatue kwaria ta ateti na andũ mena interest twarie ta family ya andũ acio manyitĩtwo mĩgwate, warie on behalf ukorwo ni mundu wanyiru wanyitwo migwate ni ukwenda kumenya kana thirikari kana mundu kana munyite migwate atiriri. Yes sir, tukire twariririe ati ni aya kana kiuria giaku ni ya mareka abduction. Yes
Tumira na miena yothe tuge atiriri andu ani aciaria mundu ni ababa mundu na kwendu mararira. Let's also be sensitive ati kumundu rarira mundu wao ni munyite tweheretie siasa twakira siasa ni tugute such a very serious matter te ya macibu kunyitwo kana ona mwanake wothe munyitwo ona ne kiuria ni ndiracokia okay koiga macibu ri angiko macibu ni manyite ri na ni athirikari ri andu aya angi manyititwo anyinyi ri meha family ciao ciha angiko andu a thirikari ni manyititwo na makaga na president aroiga ati no muhaka moneke kuratuika andu acio manyititwo ni Al-Shabaab andu kuma bururi wa nja wa Kenya niguo kuratuika that's preliminary ure kurerwo riu iyo tukuga ni political. Is that political? Sa tugukiuga ni kekegi tondu riu ri angiko muiretu uyu farafara ni anyitwo ri ni anyitwo ni anduri na ni muthenya ri ahingirwo wiki igire kana mweri acoka oragwo ri na ni thirikari ino ma ni macibu manyitwo ri macibu mekunyitwo no niguo ngireuria macibu ni andu a thirikari mari na uniform mathi akuhariria kuria president arathi magacoka makanyitwo ni ungiujuria muno twamberi tucoke mwena wa macibu ni agiko thirikari arutia thirikari ni maranyitwo ri thirikari ni eheria yo igo horo abduction ona diwi nia ni horo wina kiha muno mundu munyinyi na ringi ni mitanda wathiete akona kana aga contribute agacoka akanyitwo ni horo wina ruo muno gutuika ni ndirona kaundu gaka kangiathirire tene twacoka na kuria hindi ya Kenyatta ukaigua JM ni urire no anyandarwa no wakwao woka hindi ya Kibaki ukaigua Professor Baini orire haya turoka thirikari ne ya Uhuru uraigua ni kuri andu maronagwo difayara na wake nake na thirikari ne rokireri iroka na kamutindo gake kangi kerwo ona gakuwe andu 10 makara koguo kamurimu gaka ti hindi kanjia no gwikirirwo watho ati abduction itigekika ciikike tuona anene a borithi ni maretwo igoti-ini makarega guthie na mahitia maya moetwo ni siasa tu andu matiaiguire mathina maya mothe meguku andu anaigua makirirwo mutungu wa gasi wa ciringi 300 makerirwo ati he ngari iguka itari nyua maguta na ndena injini he maundu thirikari iragira andu guku na turarigwo ni kumarutaga thina ni mwathanire wa thirikari na communication haya okay ongerera in terms of what my fellow panelists araugari as a young person nie ni criticize thirikari haria eka uru na haria thirikari itari involved ni nyenda kuga nyambe njugi atiriri I'm not saying the government is not involved ndenda kuga atiriri maundu maya ma Al-Shabaab ri marekikire kuria at the borders of our country wabiorika ne thirikari ya Ruto ri ni yahingurire borders iria ciothe Uhuru ahingite hindi ya Al-Shabaab na makiuga thirikari yao ri ni meganire muno no turi kumuingi makiuga thirikari yao gutiri kuigwika maundu ma Al-Shabaab maundu macio mekikaga hindi ya Uhuru thirikari no yereganire ni marahingurire borders open to trade ati riu no ume haha uthi kundu kuria kungi the borders are open no andu acio no maingire ithui no tume the borders are open the moment you open a border as a commander in chief wagio ni umenye atiriri acio wahingurira border ri we no ukorwo wendi waku ri urari andu mathi meke trading no wagio ni kwiuria atiriri riria Uhuru ari hori acihingite niki nwanyita riu ri border ni mahingurire na njugua hindu ya Uhuru kwe ruthingo rwari rwakwo ni rwakirwo by the way I cannot nukwari gwakwo ruthingo rwakagwo rwa ati mundu akingira ni arimenya ka akingira okay gone njugi atiriri hindi yo riria president arahingurire borders ri niguo kire conversation yariho ati borders icio cia hingurwo riria I think Duale was in that docket cia hingurwo nigetha mahote kugira cumari na mwena wa nanja moke maheo ifande there was that propaganda ama there was that story that was going online so maundu-ini mao ma kuhingura borders nigetha andu maingihe ri kana nigetha mahote gwika maundu maria marenda gwika ta thirikari ri ni hotuo na macifu makiabductwo remember when chief wakio nitwigure ginya there was a time an MCA ngari yake irahurirwo rithathi na mieno oyo MCA urari wa Jubilee gwire atiriri President Ruto ni atwikire mundu wa gwikaga maundu for popularism
akaga kuroraga maundu with the actual part of it akaga kuroraga maundu na a broader picture tondu ni angiambire orie Uhuru atarire because the constitution is very clear president uria wiho no a consult ucio mamenye uria mangithina angihota gwika maundu thaici ni angioririe Uhuru atirire we wacihingite niki na wahinga ri twathire hathara muno kana tugithie faida muno because aikorwo wahinga aria marekaga thoko hau ni mathie hathara ri hathara yao ine wa economy ri ne bilioni cigana ne bilioni 1 kana ne 500 mioyo iria wa save wahinga border ri ne igana abductions iria wa prevent iria urahingite border ri ne cigana then you can vary and see kuheana mioyo ya andu nikuo kwa bata kana thoko cithina mbere. Okay, fair enough. Haya, ndenda tabatikire no takiria he undu kwenda kuongerera. Ni ona ti undu munene kwenda kuongerera. Ngwendaga thirikari ituike responsible. Okay. Na andu othe a bururi o hari uri ukaigua we save. Na nie uria ndireciria ri mihakeo ya hinguragwo ni undu wa guka kuongerera kura guku. Andu mo ibande itagirire. Tundu thirikari ino ikaga opposite yoria Uhuru ekaga. Uhuru ni agabarabara mathiakaga ahinga boda makahinga yani ni mugerekanio uria warire ciura matina na ni utete mahinda mao tu makora kahundu Uhuru yite makeheria makora kahundu Uhuru ekite makeheria ni mekwenda magie na agenda yao na agenda ya Kenya number 1 agenda ni kuliha pending bills na kumenya uhoro wa githomo na kumenya uhoro wa ugima wa mwiri kindu kiria least qualified thirikari ino iconcentrate ni gwaka nyumba na hajugaga nene acio thirikari morure Nairobi moke gwitu Limuru mathikuria kungi gutire mundu ukomaga nja iyo ndiari priority ya Kenya ni kwiheirio u ni bururi wa Girigasa ni bururi wa urimi andu macoke thirikari igena program tere yari ya Ngarana Kuraru na head president yegira wira oire thutha wa Ngarana thutha wa meri 3 oiga 3 ina 6 ndakiragia hau ni ngeka undu muna na gutiri ono mwe undu hingaga ndingi andu aria marathana na president aria mamurigiceirie na aria mamutaraga ni mamuhiteirie muno ni kumwira he maundu marekika na ni urona riu ona thirikari yo yenyewe thiini irani na speaker akaria minister wetagwo Muturia akaria Kinya Kimani wa Icung'wa akaria makoiga ndiraruta wira president ni ekwenda ethe andu maramwira ma ni wega muno thini wa studio na mundu gwitwo Gicini wa Mungai na mundu gwitwo Njeri wa Kahiga turariria maundu megi horo wa utongoria wa guku buruini na ndina thina tondu andu eri memwe no mwe na riu kogwatire mundu wa thirikari urahota gucokia ciuria wiko hena mundu wa thirikari ugeta kunyandikira gucokia ciuria icio no tuthome ndumiriri yaku tondu twagire kuhe mundu othe kanya nigetha onake ahote gugicokia uguo gwakirwo tugucokereria thio yake gatari kuraya ugituma kiuria yaku haria kugerera YouTube channel ite ya Inooro TV ni gukorwo ngithoma kiuria yaku na tugucokereria thio ya kahinda gatari coho. Wega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithue turai tukiroraga maundu megi uhoro wa uria bururi wikaire neno ni uria hea mundu kanya earie tondu we mwananchi wa kawaida ni uraigwa ni umitwo mugamba niki turamurehera andu taya mara represent hingire muranda kuigwa kana uria mungikorwo mukiona bururi no ndireciria atiriri mundu gwitwo Gicini bururi wa Kenya kuma riria deputy president yahagurirwo ni gukoretwo na maundu maingi muno maretwo political temperatures nire kwamba kuigwa we your general view kuma hindi ya Gachagua yahagurirwo ni turari horo wa mieri 3 mieri ena wonete kuhanitetia kiuteti bururi-ini na kiutonga wa bururi ni uhoro ucio wa kumaniria deputy president impeachirwo warumirira watho tunu wathire magoti-ini no he appeal ekire na ni pending ni hindi rajia twagirirwo ku move on bururi wagirirwo guthi na mbere tutiagirirwo twacoko haria twari ate Uhuru ni ariraga akoiga ni atigirwo akiruta wira tondu ni kwanjirio siasa mutinoria andu a Mount Kenya menaguo for the last 7 years na miaka ingi 3 iroka megukorwo me siasa-ini na mutinoria twagire ithue andu a Mount Kenya tuthiaga guikia kura for the last 20 years wathiku ndathi kuingata Raila
wathie kundathi kuingata Raila tukerwo tumire ta thuraku tukerwo tukire tene tukaingate Raila ti leadership turetha tariu ri thirikari ino ikuo kare ya Ruto ina ma minister kenda Mount Kenya ina ma PS more than kenda Mount Kenya ina nene ya parastato Mount Kenya ina pasodas Mount Kenya no andu maroiga ithuĩ tutiramenda ona ndigutire kwa hani koguo ringi ati andu ni mahetwo aruti a wira ni thirikari ĩrĩa ĩkuo no makoiga ithuĩ tutirenda positively ngama support na njĩra ĩno maroiga atiriri kuma riu tugucoka guthurana na kiria urarehere andu acio ti ati na hau kabere ati Njoroge woka wahe andu mbeca ugacoka ugathie andu ni maracenjia we wathie duka-inĩ ri wagura mutu sukari sube iria ciothe wekira haria ukira kacia ri ndumuragia mutu uyu ri uthondeketwo nu sukari uyu ri uthondeketwo nu tundu urenda service andu a Mount Kenya mahota kuona kugera njira ingi mone he handu tuhitagia siasa icio cirokire na impeachment ya Gachagua ri ni gutucokia thutha muno na mundu uria ungihota kurugamia uhoro uyu wothe ri ni baba angehera guku athurwo EU ne guthurwo by the way tuguthurwo gutiri mundu utagithurwo uru no wonege kuigirira giuthi ndungiria mbarathi utaigirire ndungiuga ndeguthurwo na ni arugamaga ndungiruta ciugo kanua twagirirwo turi Kenyans tumuhoere uria Joseph oheire brother ciake irio ndiona Jerry taretekana na miari yaku ya support baba korone arikia kura ya baba kuligana na nginya aratheka ndirona tagi na ni ucio ti thina wakwa ucio ti thina wakwa mundu athia mukawa umwagetie irio nyingi no ria ukitu irio tuni no ndungithekererwo wina irio nyingi tondu wi ngaragu yake nie ndoiga proposal yakwa ya kurehe thayu tuhere siasa-ini no baba angiona giti kia AU tondu inegene riri rina andu aya ngiri no rithire matingitigwo makihura thirikari na andu a Mount Kenya meuria atiriri twahura thirikari tondu ndirarehe service iria yagirire tondu wathie counties iria ingi for example jugede wa ODM kuguthuragwo na quality Mount Kenya tuthuraga na ki ate Mount Kenya tuthuraga na ki tuthurana riri na Njeri uria arendia mbuga ati mutumia uria tura haria twendagiria mbuga ona tutikumwetia maratathi tukumweta wa maturamu ithu tutire quality ya leadership ona hateni na niguo tuturaga tuikite yes miaka 20 ona mundu rokire gutuna ni Kibaki tondu he maundu ekaga matari na maundu macio na Kibaki ne ndosiro muno ne ndosiro muno ne ODM twaria mahari eri muno ari candidate wa Nyanza Kibaki ndari candidate witu Uhuru me wari candidate wa Mount Kenya na niguo Kibaki a succeedire tu ni acokaniririe bururi hamwe no Nyandarua mwathi muthure Kagege gatura ku ndunyu ati nganie mbeca ati niwe tuguthura na ndai na quality cia leadership ni tukwendwo Mount Kenya turanagia atiriri tukagia panel tukuria giti kia Ruiru ri turenda kunengere Njoroge wa Githĩnji no ndinoiga uguo njui Njoroge wa Githĩnji ri family yake hana atia Njoroge wa Githĩnji ri ni akite nyumba ya guikara Njoroge wa Githĩnji ri wira wake hana atia icio nicio quality cia leadership is a calling ogo ni calling iri MP ni atigae kuhuthira million 20 nigetha onegiti tondu ni calling the replies tareketuka kwi Gen-Z ni ucio ni monere wa andu a miaka yanyu kwina mionere ya miaka itu na kwina mionere ya miaka ya Gen-Z urona bururi uhana tiake in terms of leaders era tu nao na in future no atana cokia Njeri ngwire atiriri maundu ma menda Gen-Z ti hindi majia no menye matura mekuo we ni gicagi utathiaga kamukawa karia karugagwo mandathiri mari oho tuturite tuciaritwo gwitu tugakorwo turi anana na aciari ni eri koguo
democracy ya Gen Z ri ti hindi yoka turai nake muthenya ungi no ihura roiga atiriri ati ni mararugamiria ndani ndiamwira ni muno ekire wega no tinyua mbere Wangari wa Maathai arugamirie Uhuru Park yari vale ngenda kugerera kuria National Park Yume ikabaine ati nigetha mweno nyamu cire gikera barabara atia maundu maya mwina muri mumenye ni manyu mumenye ya Orengo mumenye ya Raila mumenye ya Mathakarua makirwira wiathi mari Gen Z na nio marehete maundu mariku ndaiguire mwiritu wetu wa Njaro igatiriri ati ni mana dismiss ya Raila ni mara mateanirio horo ucio matingi mateaniria mundu agimarari ni aheaga ithe gitio mundu agimarari ni aheaga gukawe gitio koguo Gen Z ona makenda gwathanari ni mekwenda advice kuma kuri andu aku yarago ni ehaha aria jeli ya zokie aria sema ikutoke mbere murona atia bururi in terms of leaders era tuna Mount Kenya na aria turorete in future niki turafatara in terms of Mount Kenya leadership nie data Gen Z na data mwikari wa Nyandarua ngijuria ri we have the worst for 13th parliament nie ndona bunge emenete andu ao ta abunge aria twena agituro kia Mount Kenya. Why so? Because for one Akenya ni makwira wa mbere ri katiba yubirite atiriri uheagwo mandate ni mundu gwitwo muikia wa kura koguo munene waku wa mbere ni muikia wa kura munene waku wa keriri ni kiama kiria gia gutumire thini kana wathire na kiama ri kiama ni kio munene waku wa keri hatiri handu constitution yugite ati munene waku wa mbere ni president no abunge twena thini wa gituro kia Mount Kenya matuire munene wao wa mbere ni president munene wao wa keri ni kiama munene ucio ngiri witagwo wa Njikuri ucio ti munene wao ucio ni mundu wagio ni gukira wira wake no kwirorera maundu ria marathi na mbere na ndari na uge ngwire atiriri okoro hi andu maranegenire uhoro wa SHIF ni mbeu njithi na ona gituro kia Mount Kenya nikianegenia Kenya bejoke hanini na niwega tukoro twi factual shi hariwe thina wayo niki wa mbere ni shi hari ni ri wa mbere ni tondu ni ndirarora ngona atiriri ndathie thibitari ri insurance dirari hatori marauga it has teething problems tariwe ni registered sha kana shift whatever it is deregistered okay but I have listened and I have seen people first of all ni demuruto wa shukuru chances are jaigo ni gukorwo muciari wakwa akiregister tondu NHIF ndona gatiriri muciari register NHIF ri ni aheagwo andu aria mangi benefit na nyamu ino right and SHIF rero kireri first of all ratutari tura register besha iria cia huthirwo kuma NHIF to hari SHIF we are talking over 100 million no anyita besha iria cia huthirwo guce no she need 100 billion 100 billion ire gucenjia NHIF ni N H and F kuruta N etuike S ya to cost 100 billion no anyita yes need data mudo thomete because I'm an intellectual if you ask me why do you have to change something and you can upgrade whatever you have currently no anyita NHIF ri koni ra injectiro 100 billion ri igirathire to a new level more advanced more detailed na nigira korirwo ere system ira run in a better way gukira SHIF no thirikari aratuiria atitiriri marirehaga everything new thirikana atiriri ithuete tiri na ria me thirikari niri there is what you call tenders tari uhe kaboni irarihirwo system weyo na beca icio ri hau hari 100 billion ri he beca cia system bodi rera ikarire thi warora maundu macio mothe ri the government did it for their own benefit era mara benefitaga in terms of this new system 100 billion nicio wahuthira kugarura kuma NHIF ginya SHIF I would expect data mundu thomete atiriri wahuthira 100 billion kugarura system ri igiuka it is a perfect model over 80% ndegwa gatiriri na ni kuigua because ni ndimwandiko wa mohoro ati ina primary health care ina emergency na ina chronic illness the improvement kuligana na NHIF yakoragwo it's an improvement sikatai but why would you bring us a half baked system okay no ami upgrade na maudu magi meru but why would you bring us a half baked system after spending 100 billion
fair enough, point home. Haya, ona ngwenda gucoka hau. Yes. Njuge thirikari ino ungiruge thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩ ihana muruthi ihana hithi ihana ki thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩ nĩ retha crisis ati hau niho haha crisis ino rĩ niho tukuonera mbeca. Okay. Uguo maragayania sana ciothe rĩ o watonya thibitari wina irĩhi. In simpler terms, yuga thirikari ĩno ihana mwene mukawa. No iguo nĩ yagayania ũrĩa ũkaga rũcinĩ ũkarĩa mandathi mana na cai, ũkaranji ũkarĩa ngima na mboco, ũgoka hwaĩ-inĩ. Thirikari ĩno ĩraturuna crisis ati harĩa muona hena thĩna rĩ ha nĩho hena hena mbeca mahana mwene mukawa nĩ ndangĩenda ũngĩhũna. Haya, niturikie tondu hekire ndero ndimurie ta uria athuri acio na mutumia ucio wi ku studio atiri guo ndero Rigathi Gachagua's factor in Mount Kenya politics na national politics nyajetie go first newe. Haya, go first. Auria the factor ya Mount ya Rigathi Gachagua in shaping the political future ya Mount Kenya. Nyabe njugi atiriri ni kiuria kiega kiwaroria na uhoro uri wa mari nyambiririe na kuga riria impeachment ya Rigathi yokire ri I was among the few young people and who came on media na tukiuga impeachment was not a priority tondu wariri mundu gwitwo Githinji. Yes. Riria kurari na maundu ma abductions ri Senator Wanyandarua arandikiire Senate marua arami request abunge maume holiday moke mariririe gitumi kia abductions cikorwo cie nyingi u nwanyita Senator Speaker wa Senate rauga atiriri utingihoteka no hindi ya impeachment ya Rigathi wa Gachagua mayanga imararaga nginya thaa 5 cia utuko government printer yaturutagira back to back letters hagurwo aganura prepare. So government was working at midnight during an impeachment of Mudomwe. No abductions na meriria tuona within the festive season tuori ohoro wa ori matigiuma holiday. Kirega kwa kimariri. What is the future ya Gachagua shape Mount Kenya region politics? That is where I was heading to by saying impeachment ya Rigathi wa Gachagua ri niratuhingurire maitho in a different way. Turaria raiza terere bururi uyu ri thirikari ino ya Ruto ri ina priority imwe solving the political problems, political crisis cia Kenya ri cisolvagwo na ihenya gukira uria maundu fundamental ma bururi uyu masolvagwo. Impeachment ya Rigathi ri rokire ri ndina nina mweri mugima ni mariki ohoro wa impeachment. No crisis cia SHIF cia funding model cia overtaxation cia pay slip cia mathina maria mangi mothe twina mota andu a Kenya ri matire marasolve nginya now. Okay. I was to go on the factor of Rigathi Gachagua. Na cia kwiguthira ni kionda ukoro specific in terms of Rigathi Gachagua ni njui uguo araumirithia na arauga we arenda kurehe kikirima hamwe ri nigo go shape a new narrative tondu twamenya atiriri gutuma andu bunge ri beyond education, beyond their responsibilities in parliament ithwe ta ruriri twagio ni gutuma andu kungigathio bunge ringi 14th parliament na kana senate nitugatwara andu mangihota kurugama na ruriri andu mangihota kuririkana ati ithwe beyond everything else our region is Mount Kenya region. Okay. So for me the Rigathi factor is an eye opener to everybody and we are appreciating whatever he's doing and uria ni ngiuga ni ati agithiraga na mbere na maundu macio arauga na maundu maria kiama yake kirenda guthondeka nie ndita mundu wa kirima he maundu maingi muno ni atuma nyone mubunge wakwa in a very different perspective from the way I had known them when they were going to parliament. Okay. Na next time tugeshagwa na ri we will add another factor, a person who can stand up for their own people. Okay. Mr. Gishini ni gucokia na njira ni njuge atiriri factor ya Rigathi wa Gachagua is neither here nor there. Okay, that's your point, Tondu Rigathi ni kurutwo ararutirwo ndendaga kuma ndendaga ona hindi athire kanitha akira president rora ngoro yaku ndaguthaitha unjohere na ndigacokera na family yakwa ni yakuhoya utuohere ngori atiriri nuyu ungihoya muhera wa gucoka kwa ngoma Gachagua roiga atiriri ati
president no ajiraga njuge maundu mamwe ni ndegeci ni ngeuria atiriri tha ici ri nuramwira uguo aroiga. You have a point. Na reke ngwire ino itagwo impeachment rebellion. Murutire wa Gachagua niguo aturire andu. Njeri arenda atwire atiriri koguo korwo Gachagua akoima thutha wa miaka ena ri na kuria maundu ni mathukire ri kana no ni angiraria ni ngiurio ri no nyende Rigathi a concentrate na maundu mangi tiga ma kiama twina 38 political parties na kiongererengi na tuwajie campaign aroiga Sunday niguo agatangatha koguo mandiri andu othe mauti Kenya marerwo ha hena kiama kieru tutiratheithiko na hanini ni tungiahe o thirikari ino ihori ithu tumenyerete guikia kura thutha wa miaka 5 tureke gakinya mageka campaign hindi iyo nikio raigua twina thutha muno na githomo twina thutha muno na mathibitari tondu agenda ya thirikari ndiraiguo ni andu tondu uguo Gachagua araria for the last 2 weeks gutire agenda ya mbio na mwenge hinga. What do you expect akaiga mweri Sunday tondu ndona nikiama arenda kurehe kingi tondu uria mekire Mount Kenya gutire mundu uthuritwo wathurirwo ona umwe ni baadhi ya Ruto yokire itagwo UDA ikimakuo othe irathi na guku mutitu wa ndei marerwo moime na aria mena mbeca muhuko marerwo moime menjaga ngari yo ikirwo maguru ni Raila na ikirwo maguta ni Raila maratigwo menja iyo niyo bitterness ndukwenda ta gwakorwo ningi na kindu ta kigegecokera 2027 kia riri ningi goka mundu ungi nake igiatirira oke na bathi yake ithuothe twiro tuingire. Very good. Ucio niguo mutino uria wina Gachagua ndagatutware kundu agoka kwirira ithuĩ twina ciama citu to build on that. Na ngirikiriria njuge atiriri mutha riria agirire mathani kirima-ini ri agicoka ni akorire andu ni mariganirwo niwe makiamba makiriganirwo ni Ngai magikora Ngai cia mihianano for this movement. Yes, tweherie uhoro wa Ngai cia muhianano tucoke he Ngai na muthenya uria former president Uhuru agaikara hau na Rigathi aikare haha mageithanie Mount Kenya ino itu no muhaka igathi uria twendaga. Hendu kwenda kuga kamera kama gorite kiuria mundu gwitwo gicinine wa ODM kiu ni kiama kia Githumo ndimwire atiriri Rigathi wa Gachagua ena freedom yake ya constitution guthondeka kiama na ithuĩ aria turamurumia to ni ndimwe na wa kiama kiu kienda uka kieruri agikorwo ni constitution right yako gukorwo ndi kiama-ini kia Rigathi ri kuria agaturoria na kuria tondu tu uraturoria ni mawoni ma andu ta ithuĩ na aria angi ararogota agathikiriria ageka summary na njire andu akirima atiriri uhoro uri wa mani ati angikorwo ni tugucokaniririo tondu mahitia maria UDA yekire ni guthie na ngari ene uhiki ni wanyita uria Rigathi thaici arenda gwika ri ni guturehera ngari njeru iria andu makuingira maria andu akirima tutanametua national party ri ikorwo ina sense of belonging uria ODM ri belonging yao ni mundu wa kirima utari Mount Kenya ageka atia mundu wa uria ni mukirima no ndaikaraga Mount Kenya kiama kiu ri kuria agakorwo kana agakorwo Githumo kana kuria kungiri no onete mundu gwitwo Rigathi ageta Mulembe Nation magaikara thi there will be a coalition. Thank you Akamau nikenda nikuigeto ndaigato ni maserajira masengeri njero ananiambia wakati wangu umeisha no ndingigutiga hota utoritie kana kaundu bikio gorio mundu kiuria giake. Very good na macokie na 30 seconds Njeri wa Kahiga. Yes. ODM ni kiama gia Githumo uramaanisha ati ukiuga uguo ndauga atiriri ODM party leader wao ni Raila Amolo Odinga na kabiria nene biu thini wa ODM ri muno makiria ri ni andu amwe no ria thini wa kirima ri ni andu nini muno macagura na ikithie kwa registrar wa ciama cio tetire kwandikithitio ODM ni kiama gia Githumo aca but in the political kiama gia Githumo niki ndageta kiama gia Githumo tondu wa riri in the political there is what is in the documentation that is factual but there is what we call politics when campaigns yakinya era gicinio ke gwito Nyandarua rugame na ODM na ni hindi ya 2027 ndugame gitikia women rep na kiama kia Mount Kenya then you will understand muonere wa jiko wa kawaida in terms of party. Ndeciragia Gen Z matiri ukabira
no uria waria ndaigua ta we no kabira aca ndie no kabira no o mundu ri ngai atumbete o mundu nie njarie gikuyu mujaru arie kinjaruo tondu meciria-ini ma ngai ri ari na reason so beyond me being a Gen Z ndingiriga no ndi mugiko tondu ona gikoro ucio ni ngeko hitire na wikana ugikuyu indo ciothe iria murutaga gikuyu-ini ri ni nyu muriaga ciothe aca ni muhuraga biacara na andu aria angi exactly ni muceraga ni mugurite indo kwa andu aria angi ni tugurite no at the end of the day wacoka kumamena niki ndiramamena ndirauga atiriri nyumba itu ri nie ndi mugikuyu no ndathi metha-ini ya arutwo ri ndi njeri wa Kahiga but beyond that ndacoka gwitu Nyandarua nie ndi mugikuyu no mwihote muri agikuyu a Nyandarua tutingihota thank you gicini wauga Gachagua factor is neither here nor there niki ndoiga uguo tondu riri nie ndi na miaka 62 na turutete ma president matatu nie ni nditeithitie tutirenda mugikuyu agetha giti na angikorwo leadership ino ya thirikari ino ni njururi tutikenda presidential candidate na tutikenda running mate ithu tugucoka kuwa hakura tukoha twina kiama gitu tugathi nakio tukoiga atiriri niguo twatwarira Kamau haya mwina kiama kianyu kiria hi kiremetwo nikio goka kiama kingi muthenya wa kiumia nikuhotwo twahotirwo ciama cirio kuo nyumba yo ira mundu tu gwaka he bata wa kugia na kiama kingi aca ciama iria ciikuo we build on that na tondu munjitire hathatha ure siasa at the moment maundu maria Uhuru atwirite ri ari ukakurora mitiri tukaririra kioro ri ni tugonete ciama ici ciekuo ri hanini tu joroge ciama ici ciekuo ri na gicini we wikiama ri ni itethetie mukenya kana kuhinyeririka mukenya hinyeririkite ciama icio ciekuo nigetha muhure kiama kieru kiroka ni kunyihiri ni tutikuga in totality no juge atiriri tungicingo out kiama kia DP ri kana nakiri iri arugamire na Kibakiri agisupportwo ni Raila na andu othe ri riri ageire accident ri noguo twageire na waragania na tukiona maendeleo kama uni uguo ni ndo kuria kiria kingi matha makwa ni mathira ona ndikumuhe kanya ga kuga uhoro mundu athie kuria aima aicoke wega kuria aima na mwira mahinda wega tukumwitariki na tucarie nginya riri nginya kiama kia ndanduku ate mweka atia twarugoria kiama na Rigathi Sadiri ni ngenda tucoke haha nigetha riu uyu wa ODM ndimurute ODM kirarugurio na Mwangi wake njurie nakio Kinyanjui na Ikuru nakio ciama ngeretha theithi amatharugo kwaja Sadiri ni mwahe ngai ni mwaima ngai githio akenda nyanya tukaba muthikariza na gutire ndugegwika gitigo tucere Kamau mundu urugamite no ugaga uhoro matha ni mathiru mwiroreri titago kokuma